Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nigetha Ngai witũ atũiguĩre tha. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twanyiha mũno mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene. Twĩna ndungata ciaku Mwathani iria ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta na ũkona magĩrĩire kũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa tha iria ũrathiĩ na mbere ũgĩtũiguagĩra o mũthenya o mũthenya. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ na tũgakuona na njĩra nene Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ o ũrĩa kũrathiĩ noguo tũrathiĩ na mbere na gũkwenda, o ũrĩa tũrathiĩ noguo tũrathiĩ na mbere na kũgĩa na wĩtĩkio umĩte kũrĩ we, o ũrĩa tũrathiĩ noguo tũrathiĩ na mbere na kũiguana Mwathani, tũgatiga motiganu maitũ kando, tũkamaiga kando, tũgakuoya we Ngai, nĩgetha ũtũtaware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũkanyiha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa thikũ ya 11 gũkorwo kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku Mwathani, mahoya ma kĩrĩkanĩro gĩaku, kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũgakwambararia mũno nĩ tondũ thikũ icio ihĩtũkĩte ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, ũgĩtwarĩria na njĩra nene na njĩra ya magegania. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie kĩgongona kĩa riri atĩ ũrĩ o hamwe na ithuĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũgĩtia hinya waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgĩtia roho waku mũthenya ũyũ, tũgĩtia ũhoti waku mũthenya ũyũ, tũgĩtia mathaithana mũthenya ũyũ, tũgĩtia gũcenjerio mahoya mũthenya ũyũ, na nĩgetha tũhoyage na mũhoere ũrĩa wagĩrĩire kũringana na maandĩko maku mũthĩnjĩri mwega. Twakwambararia mũno Baba nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũratũingĩria thikũ-inĩ ya 11 Mwathani, tũrakwĩnyihĩria mũno kĩgongona
tondu riria twanathoma thiini wa maandiko ma ibuku ria andu aku ukimaruta bururi wa Misiri Mwathani ni wamarutire na uritu muingi Baba ni tondu Firauni ndetikagia andu aku ni maraimwo kombo-ini. Ngai nawe nduigana gutigithiria Mwathani kwaria na ndungata yaku Musa ona kumumirira na kumuhe muteithia ariwe Haruni Mwathani. Ngai ithe witu nginya ndagika ya mwisho Baba riria watuire matua ati ciana ciaku ni ikumwo kombo-ini cithie cigagutungatire Mwathani. Ni wega kigongona kia riri tondu ni wamaringeire ciama toria na ithuĩ turingeire Baba ciama nyingi Mwathani, tukionagira na maitho maitu Mwathani, tukona nginya ukiagia thu citu kiene Baba witu na ugacoka gutuhanda ringi Mwathani. Witikio-ini muriithi mwega na mutugi awa muthingu Baba hindi ria urakinyirie ciana ciaku werũ-ini Mwathani. Rugendo ruru Ngai wamanyitithitie nigetha makinye bururi uria wamerĩire ona ukirira maithe mao wa iria na nyama na uki Mwathani. Ni waruthimite no kona no ruthio na thiko 11 Mwathani, no gutigana guthii uguo kigongona githeru kia muci wa matu-ini tondu maithe maitu kana athuri na atumia na anake na iritu ni magire witikio muthinjiri munene, na tondu ni twiwe Jesu Kristo kigongona githeru kia matu-ini muthamaki wa iguru ona wa guku thi. Niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, niwe mugate hindi ria twi rugendo-ini ona twaima guku nowe ugatuhe muoyo. Makiaga witikio wa kumenya ati we umarutite iria-ini itune ukamathondekera njira Mwathani. Makiaga witikio Ngai ithe witu wa matu-ini hindi ria witikio wa magire mathiaga mathie rugendo rwa muthenya umwe Mwathani magicoka gukinya nigetha maingire rugendo rwa thiko ya keri mekoraga ni kwarehwo confusion ni tondu wa kwaga witikio makariginyuka ithe witu wa matu-ini. Kiugo giaku gituonagia ati mariginyukire miaka 40 werũ-ini matari makinya kuria wamerĩire, na ithuĩ muthenya ũyũ wa umuthi ni tondu kiugo giaku ni kiratwira wandikire maundu maya ngoro-ini ya wa mwandiki Mwathani nigetha twirutage namo na tumamenyage muno tugagutia muno Baba ni tondu hindi ria watunyitithie rugendo ruru rwa witikio kugerera njira yaku Mwathani na kugerera nyumba yaku muriithi mwega. Ni tuwi kuri ona maundu marehete ndire ni tondu wa kwaga witikio ngoro-ini citu Mwathani, tukagia Baba witu na muthiururuko awa muthingu muriithi uri tha, gukagia na njamba cia ita cirorira werũ-ini ikaga kumenyekana kuria ciathie Mwathani. Tuiguire tha kigongona kia matu-ini, tuiguire tha muriithi munene, tuiguire tha muriithi uri hinya Baba. Hindi ria gwakinya muthamaki munene Baba witu ni rugendo Jehova Ngai ni tondu ni uratwariirie na maandiko Mwathani ugitwira ati ni kuri na maitho ma kuonera wira waku Ngai. Atongoria aria mari na maitho muthamaki wa thamaki maguthagwo na confusion ya ng'aragu ithe witu wa matu-ini makahituka haria magirirwo ni gutonyera Ngai. Tuiguire tha kigongona kia matu-ini na ithuĩ Baba ta ndungata ciaku twi nyumba-ini yaku ruci-ini ruru rwa umuthi kuria Baba witu twanaga kuona ithe witu wa matu-ini tugatuma ng'endo cirituhe cia andu aku muthinjiri, tugatuma rugendo ruraihe muthamaki wa thamaki, tugatuma nginya ndungata ciaku ithirire werũ-ini Mwathani, tugatuma nginya kiria ukwageire kunengera na kanitha-ini waku gikaga kunenganirwo. Tuiguire tha utuhe revival ingi muthenya wa umuthi tondu Jehova Ngai ni muthenya wa 11 Mwathani uratuthomeire maandiko kuhitukira ndungata yaku Mwathani thiini wa thaburi muriithi mwega ati tugie na mahinda ma gutara matuko maitu muthamaki, na ni tondu wa kugia na mahinda ma gutara matuko Mwathani thiko ici 11 Mwathani iria wathiriirie ciana ciaku cia Israeli ikinye bururi uria wamerĩire. Muthamaki wa thamaki ndukareke tuhitanie na thiko ici Ngai, reke tucitare kuringana na uria ukwenda twihokekete twi njira-ini Mwathani. Reke thiko ici Mwathani gutikagia na muthiururuko Baba, na kuria twanatuma nginya family citu igie na muthiururuko iture werũ-ini Mwathani. Utuiguire tha muthenya uyu wa umuthi nikio Ngai turakwenyihiria Baba tugitia kiambiriria kiega muthenya uyu wa umuthi nigetha tuthi tugitaukagirwo ni uria urekana ni uria uraiga muthamaki. Jehova Ngai watuhotithia tutare matuko muthamaki uri tha ni tui wira waku ndukurituha muthamaki. Ithe witu watha kuria Baba twanaremerwo ni gutara thiko ici Ngai,
tuona tukiohererithio ndungu maguru Ngai tukamba concentrate na kuohwo kuu kwa ndungu maguru Jehova tugakora ni tuhitukire haria twagerirwo ni gutonyera Mwathani tuiguire tha Muriithi munene igwira kigongona giaku tha Ngai ithe witu wa matu-ine ni tondu wa kuria kwana kinya anabii a mathara manoka kuia ndeto ciaku Mwathani aba muthingu na ithuĩ tukaga gukũrana baba ni gutara matuku Mwathani gukagia na ndire Jehova tukahituka haria tukwagĩrĩirwo gutonyera tuiguire tha Muthamaki wa thamaki na nigetha kuma muthenya wa umuthi uriukio ria rekira thiini wa kanitha waku ithe witu gutikagia na hindi ingi tugute mahinda baba ni tondu wa wega waku no tugi waku Mwathani tuiguire tha Muthamaki wa thamaki ni tondu kwana kinya na hindi Jehova Ngai gukarekererio roho moru uria umite o kuri we Ngai ithe witu wa matu-ine toria woragio no guthie kuhenereria Ahabu ithe witu wa matu-ine aba muthingu roho ungi waugaga tuguthie kumuhenereria athia agakwirera Muthungiriendi kwanagia na roho urekereirio baba wa gutuhenereria Muthamaki nigetha riingiriro-ini turigwo nirio tuhituke Muthamaki rugendo rukarituha na rukaraiha Muthamaki wa thamaki tukagia na guteta ithe witu wa matu-ine na kuona ta watutiganeirie tuiguire tha muthenya uyu wa umuthi nigetha ithe witu wa matu-ine hindi ria gwakinyirira baba tukagiaga na roho wa gukurana ihinda na mathaa Mwathani utwaragiria na undu wa maandiko thiini wa Jeremia kigongona kia matu-ine ugatwira thongororo na coco wa njoka ona mohau Mwathani ni cikuranaga mahinda kigongona kia matu-ine ma guthama no ndungata ciaku itire hindi imenyaga mahinda na uguo niguo turagukaira twe nyumba-ini yaku o mundu na rita riake baba tugitumuraga tunua twitu twe nyumba-ini yaku Muthamaki wa thamaki tugikwira tuiguire tha Muthamaki wa thamaki nigetha mahinda maria magiriire na mathaa Mwathani tutikahitanie namo kigongona kia matu-ine kuria tutumite wira waku urugame Jehova Ngai o riria we utari hindi urugamaga Mwathani no guthii uthiaga ni tondu ithe witu wa kwihugura na thutha ta muka wa Loti Mwathani tugathikiriria na tukeririria baba witu anake aria maroritie airitu aitu tukagia na maundu ma gutuma tuhugure na thutha Mwathani tuiguire tha kigongona githeru no turekere uturekere muno makiria Ngai ithe witu wa matu-ine kuria twanahitania na njira yaku baba kuria twanahitania na mahinda maria magiriru turekere tu Muthamaki ni turaguthaitha Ngai anake aria managonderera hindi ya kuruta matharaita mao Jehova Ngai ni tondu wa toro wa kiroho Mwathani turekere tu Ngai nigetha undu ndukanecokere ringi Mwathani ithe witu tondu ni kunoga tunogete ni kuria twanathiururukio ni uria moru o tukionagio turi o njira-ini na turi o rugendo-ini Muthamaki tukarikia guthirirwo baba witu ngoro citu ikagia ng'aragu ngoro citu ikagia nyota Muthamaki o muthiururuko-ini o baba na gutire kundu turathie na gutire undu twikite kigongona kia matu-ine tugacoka gugutetia na gukunegenera Ngai ithe witu wa tha nawe wona guo baba ukarikia kurekereria muthiro Muthamaki tukona ni warekereria muthiro kigongona kia matu-ine tuiguire tha muthinjiri munene tuiguire tha baba tondu nowe ukinyithitie mahinda maya Muthamaki nigetha tumbure mothe mbere-ini yaku kigongona kiriri nigetha thikũ ici 11 baba witu Jehova cikorwo cirĩ 11 itikae guciara mieri Muthamaki itikae guciara miaka Muthamaki gukorwo werũ-ini kigongona kia matu-ine tondu we niwe uraruta wira baba witu Jehova Ngai wendi waku ni ukinyie mundu haria wendete mutura muoyo na rokio turathi na mbere tugitumuraga tunua twitu twe nyumba-ini yaku Ngai o mundu na rita riake Muthamaki wa thamaki agikwira baba witu na agikumenyithia Muriithi mwega haria natuma Jehova Ngai twage kuona njira ya riingiriro Mwathani tukariginyuka Ngai ithe witu wa matu-ine mwaka ugathira baba tukariginyuka miaka iri gathira Mwathani miaka 3 igathie Ngai nginya gakinyia miaka 40 werũ-ini Mwathani tutari tuona Ngai ithe witu na wendi waku ni gutuhora Mwathani wendi waku ni kuruta wira waku na njira ya huthu Mwathani Ngai ithe witu wa matu-ine baba o mundu uria ari kwira rucinda riri kwirira kuria Mwathani wakwa ngoro ci ikwirira muthenya wa umuthi ni tondu wa aria mari mbere-ini itu Mwathani Jehova Ngai
witikire gututhikiriria na gutuigua muthenya wa umuthi. Turahoya kiambiriria kiega muthamaki uri tha ihinda riri ria utuku uyu wa umuthi. Turahoya gitagati kiega muthamaki uri tha, ona tukahoya kirikiriro kiega muthamaki uri tha. Ni turona baba uhoro wa 11 muthamaki wa thayo ati hindi ria Jesu Kristo arathurire arutwo 72 amwe ni marakinyire njira-ini marahunduka muthamaki, nao maratuma rugendo rurituhe muthamaki, na hindi ria aratigeirie arutwo 12 Jehova. No Jesu we ni aragia na undu wa kanua gake akaumburagira arutwo ake akameraga turi 12 na umwe wa mucukani, agagitigwo namba ya 11 muthamaki wa thamaki. Kiria kia mucukani thiini witu Mwathani urotuiguira tha baba ukieherie Ngai gitana kinyirira hindi ya gukunyanira wira waku muthamaki. Urotuiguira tha kigongona githeru kia riri muthamaki munene baba wanatumanira nyumba yaku Ngai, tukaga kumenya tukaga gukura na ithe witu wa matu-ini, na ni tondu wa mwiyambarario na mwitugirio tugathinikania baba aria wanatuma kigongona kia riri. Roho cio ithe witu wa matu-ini tukaukurana na tukaurega hindi ngi nyumba-ini yaku, tukaiga roho cio nduri na giikaro thiini wa kigongona giaku, tukaiga roho mutheru niguo wina giikaro muthamaki wa thayo. Wikaribishagire andu aku o uria ukwenda muthamaki, wikaribishagire uthamaki waku o uria ukwenda Murungu, wikaribishagire hinya waku o uria ukwenda muthamaki. Nikio turatumura tunua twitu twi mbere-ini yaku o mundu na rita riake kigongona kia matu-ini, tukiuga baba witu Jehova ni tha turaguthaitha tuiguire ni tondu wa haria twanaga gwika muthamaki uri tha, ono twihokeire kuma giti-ini gio thĩnjĩri Mwathani rugendo rukarituha na rukaraiha Ngai. Tuiguire tha muthamaki wa thamaki, tuiguire tha kigongona kia riri muthenya uyu wa umuthi, tuiguire tha baba witu Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini, tondu we wanahuthia rugendo muthamaki wa muoyo, no ithuĩ twanarurituhia kigongona kia riri ni tondu wa kurigwo muthamaki mwega. Kurigwo guku nikuo turakuhoya muthenya wa umuthi, ugutwe kuraihu Ngai ututigithukanie na kurigwo guku Ngai, na nigetha undu uyu ndukanecokere hindi ngi nyumba-ini yaku, nigetha Ngai ithe witu revival iria ikuo na urarekereria muthamaki ikugocithie muthinjiri munene baba witu kigongona kia riri, nigetha Ngai ithe witu kiria uhaririirie gukura muthamaki tugikure hatari na ruo muthamaki wa thamaki. Kiugo giaku kiratwira hindi ria Jesu Kristo arokire thiini wa muuro wa thi ni aranyaririrwo Mwathani ni kirindi Ngai, ni tondu no marathia makimwitaga arutaga daimono na hinya wa daimono, makaiga we ni munene wa Beelzebul Mwathani wa muoyo. Ni undu wa kurigwo makaga gukurana Mwathani, tutigithukanie na kurigwo guku Ngai ithe witu wa matu-ini, tumenyage riria Jesu Kristo woka wi ndwari-ini kigongona tukagia na ihinda ria gukurora wi murwaru, tutigithukanie na roho uyu wa mwiyambarario muthinjiri, nigetha riria woka na njira ya kuohwo korokoro Jesu mwega tugakuranaga Ngai na tugakurora korokoro Mwathani, tutigithukanie na roho uyu wa kwirigwo kigongona, nigetha riria woka na njira ya ng'aragu muthamaki wa muoyo uhoro uria urekereirie thiini witu, ni tondu ni uratwirire ati urekereirie baba witu Jehova kiheo na nduri hindi ucokaga kwiricukwo mutura muoyo. Tugakurana ni ihinda ria kurutana ng'aragu Mwathani, tutekwenda kigongona kia riri twitha-ini ciaku ni kumenya we niwe urambiriirie wira uyu Mwathani, na nowe uroka kurikia kigongona kia matu-ini. Ndukae kureka turigirirwo ni uria ureka muthinjiri munene, nikio turakuririra muno rucini ruru rwa umuthi na ndungata ciaku baba iria kanitha-ini waku Ngai, ndungata ciaku iria online muthinjiri munene, o mundu na rita riake Ngai kiria ararekereria kirira baba urogita kuigua nigetha undu ndukanecokere ringi Mwathani, o mundu na rita riake Ngai kiria arenda kuingiria muthamaki wa muoyo. Jehova Ngai urotunyitiria no turumirie irekaniro ici ni tondu wa wihokeku wa ritwa riaku. Turakwambararia muno Ngai tondu ni tuwi na ni twitikitie na tukerigirira
ati baba ni uthikagiriria na ni waiguaga muthamaki kiria turaguthaitha twe nyumba-ini yaku na kiria turakuhoya Mwathani, ati we nowe ugutuhe Ngai ithe witu wa matu-ini, ni tondu indo ciothe winacio moko-ini baba. Uracuthiririo karora kana ni kuri mundu ukuhota kuhuthira iheo irio heanite. Tuiguire tha muthamaki wa thamaki, nigetha kiria Ngai ithe witu wa matu-ini uraruturura na nja Ngai ithe witu wa matu-ini, na kiria uraingiria na thiini muthinjiri mwega, tugie na gukurana kwa mababa witu, nigetha twitikirike maitho-ini maku Ngai. Gituiguire tha mutura muoyo, tuiguire tha muthinjiri uri tha, tuiguire tha mutura muoyo, tuiguire tha kihoti mutheru wa Jakubu, tuiguire tha muthamaki uri tha, ni tondu Ngai nduratuthurire uguo tu Ngai, uratuthurire kwina gitumi kiega na kiiganu gia kumenya baba kiria uratwihokera Mwathani, tutikineana gwithi Ngai. Tuiguire tha no tuhotithie muthamaki ati tutikurituhia rugendo hindi ingi Ngai rwa wira waku kigongona kia matu-ini. Ni tukurugama wega baba na hinya uria ugutwihokera Jehova. Gituiguire tha urekererie hinya waku kuma giti-ini kionene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti, na wona weka uguo Mwathani ngumo na ugoci igucokerere ithe witu Jehova Ngai, nakio kirathimo twigwatire muthamaki. Turagutia muno ni kumenya kigongona kia riri wewe iguru gwaku na gutikinyagwa ni mundu muthinjiri, na we baba witu nduri hindi urehagira mundu magerio. Uria moru ni warehagira andu magerio muthamaki, kiria we urehaga ni kigerio Ngai, na warehe kigerio no utumaga mundu ahotane, tondu ni ukoragwo turutite muthamaki mwega, na ihinda ria kigeranio gioka uroho waku mutheru agaturirikania kiria uturutite. Nikio twi nyumba-ini yaku muthenya uyu wa umuthi tukihoya uturirikanie kiria uturutite Mwathani, na nigetha njira ya ringiriro ndigatuike kiriga miturire-ini itu muthamaki wa thamaki. Twakwambararia muno baba, tuete moko maitu na iguru, tugigucokagiria ngatho Ngai ni wira uria urutite mwega. Turawionera na maitho Ngai na kuria tutigitie kuona baba, witikire tu gutuhingura maitho tuwone wira waku Mwathani. Tuongerera witikio na njira imwe na njira ingi muthamaki, hindi ria tugukuinira Ngai tuinage witikio-ini, hindi ria tuguguthaitha tuguthaithage witikio-ini, hindi ria tugukwambararia tukwambararagia witikio-ini, hindi ria tugukwenda tukwendage witikio-ini, hindi ria tugukwihoka tukwihokage witikio-ini, ona riria turagithia roho ria moru kiene tuwagithagie witikio-ini muthamaki, iguru ria kumenya we niwe murui mbara. Ithuĩ tutiũĩ kũrũa mbara mũthĩnjĩri, we niwe ũĩ kũrũa mbara baba witũ Jehova. Na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia mũno muthamaki, twagucokeria ngatho muno muthĩnjĩri mwega, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũinĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ tweneanĩte ona kũrĩ we baba witũ Jehova, igũrũ rĩa kwĩrira merira muthamaki wa muoyo marĩa manareherera ũritũ wĩra-inĩ waku Ngai. Igũrũ Ngai ithe witũ ya kwĩrirĩria, nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩ ndĩ mwĩhiona wa nyona, we ithe witũ wa igũrũ kuma guciarwo gwakwa nie nduraga onjikaga oru muthamaki wa thamaki, na kuma muthenya wa umuthi oru uria baba ndurite njikite, oru uria ndungata tuturite twikite Mwathani wa gutuma rugendo ruraihe rwa wira waku Ngai. Kuma muthenya wa umuthi mũini wa rwĩmbo no arainire ati na riu roho waku Mwathani ni atonyete thiini wa ngoro yakwa baba witũ Jehova Ngai, ngaciarĩka werũ na ndikareka rĩngĩ na ndigetikiria ringi Mwathani kiria ukunjihokera muthenya uyu wa umuthi gikanaritũhia wira waku kigongona. Nikio baba witu turathie na mbere muthamaki tugikuinira na ngoro na meciria na tugakuinira na mwĩrĩ, tukiugaga turi ehio na watua na muthamaki, turi ehio na watua na kigongona, turi ehio na watua na mũrĩithi mũnene, turi ehio na watua na Mũrungu mwene hinya wothe. Tugithii na mbere na gukuinira Ngai ithe witu wa matu-inĩ
matu-inĩ nĩgetha ũtũiguĩre tha Baba witũ Jehova, ũtũingĩrie kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũtũingĩrie roho-inĩ waku mũtheru Mwathani, ũtũingĩrie wĩhokeku-inĩ waku mũtheru, ũtũingĩrie riri-inĩ waku Mũthamaki, ũtũingĩrie thayũ-inĩ waku kĩgongona, ũtũgĩthia na mbere Mũthamaki wa thamaki, ũgũtũingĩria hamwe na ndungata ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio Jehova Ngai tondũ nĩ ũronire kwagĩrĩire Mũthamaki ũrehe revival kũmahĩtũkĩra ithe witũ wa tha, ũromeka maũndũ mega na motugi Mũthamaki, tũkahera mehia mao Baba ma njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ Mũthamaki, mehia ma meciria, mehia ma magũrũ, mehia ma maitho, mehia ma kũigua na ma gũthikĩrĩria Mũthamaki, mehia ma matarania mũthĩnjĩri mũnene, mehia ma kuona to maraihĩrĩirie Mũthamaki, mehia ma gwĩcũrania kana nĩwe wĩ wĩra-inĩ ũkĩgongona, mothe nĩ tũramahera twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Jehova Ngai, na nĩgetha igongona rĩrĩa marĩkũrutagĩra Mwathani rĩambatagĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba, ona kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ Mũthamaki. Nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmatheria na kũmamũra Baba, kũmatua werũ waku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, na ithuĩ tũrekere mehia mothe, ũtũiguithanio tũtue kĩndũ kĩmwe mũthĩnjĩri, tũthiĩ karĩko gaka twĩ kĩndũ kĩmwe Baba, tũtirĩ kĩndũ twĩrirĩirie kũrwo nĩkĩo Ngai ithe witũ Mũthamaki. Werũ-inĩ Baba tũtirĩ kĩndũ twĩrirĩirie kũrwo nĩkĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku, we mwai wa gĩthima tondũ nĩwe ũrenja gĩthima gĩkĩ Ngai, tũhotithie tu Mwathani wakwa harĩa tũrĩ athwo twathĩke gĩthima gĩkĩ kĩenjeke Baba, no tũhotithie tũtikaigue ũru mũthĩnjĩri mwega rĩrĩa arĩa matarenja megũka kũnyua gĩthima gĩkĩ Mwathani, ũtũhotithie tũkenanĩre hamwe Baba nĩ tondũ maĩ nĩ maku Jehova. Jesu Kristo we mũrĩithi ũrĩ tha kĩgoti mũtheru wa Jakubu, nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ ona mũndũ ũrĩa woimĩte Ethiopia mũthĩnjĩri mũnene ona agagũtaũkĩrwo nĩ maandĩko ona agakũmenya ũhoro wa gĩkũnjo, maitho make nĩ mataũkĩirwo na kuona maĩ Mũthamaki, tondũ Philip ahota gũtaũra we ndonaga maĩ mũthĩnjĩri, no Mũhabashi nĩ onire maĩ na akĩũria maĩ toa maya nĩkĩ kĩngĩgiria mbatithio. Ũguo noroguo Ngai tũrakwĩnengera mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo noroguo tũrakwĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo noroguo tũragũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithe witũ tũturanĩire amwe a gũtaũra maandĩko maku Mwathani, no gatũturanĩra Ngai na arĩa marĩ na maitho ma kuona Mũthamaki ũrĩ tha, marona maĩ na ithuĩ twerwo ũhoro wa maĩ maya Baba, kwage ngarari rũgendo-inĩ rũrũ Mũthamaki, nĩgetha ũbatithio wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkinyanĩre Mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩo ibatithia rĩrĩa ũgũtũbatithia mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩgĩa kĩrĩko nawe ithe witũ atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũrwo nĩ mahinda gũtara Mũthamaki, tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona wĩra waku ũgerere njĩra ndaihu Mwathani, tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ mũrĩithi mwega ciana ciaku igerere njĩra ndaihu Mwathani, tũtikũgerithĩria bamĩrĩ citũ njĩra ndaihu Mwathani. Twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ harĩ mahoya mana harĩ mĩhĩtwa ĩno Mũthamaki, na nĩgetha we nawe ũkĩohingie mĩhĩtwa ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ndungata ciaku igĩtũtwara mbere-inĩ yaku na nyĩmbo Mwathani, twerekereria na kũrĩ we Baba, tweneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri, wĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe,
siku zote za maisha siku zote za maisha natamani kufanana nawe natamani kufanana nawe
tunatamani kutembea na wewe siku zote Jehova. Tunafanana na wewe Jehova siku zote. Tunatamani kuenenda na wewe Jehova, maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Hakuna aliye na uwezo kama wako wewe Jehova. Wewe ni Mungu wa ajabu Jehova. Wewe ni Mungu unayetosha Jehova. How we worship your name Jesus. How we glorify your mighty name Adonai. Maana hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu Jehova. Hallelujah. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu,
ni mfalme usiku wa leo, wewe ni mwenye enzi. Tunakuabudu usiku wa leo Yesu, tunakuheshimu Baba yangu usiku wa leo, tunakupa sifa na utukufu Yesu. Mwambie wewe ni wa ushindi usiku wa leo. Fungua kinywa chako, mwambie tu wewe ni wa upendo usiku wa leo. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Umetupa siku ingine ya kuwa mahali hapa. Umeniruhusu Baba yangu kuona siku hii ya 11 katika covenant yangu ya siku hii ya leo. Umenipa nafasi ingine kuwa hai. Umenipa nafasi ingine kuiona siku hii ya leo. Wewe ni wa ajabu katika moyo wangu. Wewe ni wa ajabu katika maisha yangu. Wewe ni wa ajabu katika maisha yangu. Wewe ni wa ajabu katika maisha langu. Tunakuambia ni asante Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie tu wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Wewe ni wa ushindi usiku wa leo. Wewe ni wa huruma wa usiku wa leo. Wewe ni Mungu wa huruma usiku wa leo. Wewe ni Mungu wa upendo usiku wa leo. Wewe ni Mungu ambaye unasikia watu usiku wa leo. Wewe ni muhingi wa ile kanero cia kugai. Twakwira ni wega mutura mwoyo. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo Baba yangu. Tunakuambia ni asanti na kushukuru Baba yangu. Tukiinua jina lako, tukitukuza jina lako. Tunakuambia ni asanti Yesu Kristo. Tunakuambia ni asanti kwa nafasi ambayo umetupa, ambaye umeturuhusu tuwe katika madhabahu yako siku wa leo. Umeturuhusu miguu yetu kuofika mahali hapa. Umetupa nafasi ingine katika uhai. Umetupa nafasi ingine tunapumua usiku wa leo. Umeniruhusu nione maombi ya siku hii ya leo. Umeniruhusu niwe katika maombi ya siku hii ya leo, kuwekelana katika nawe Yesu Kristo. Naomba kuendanisha pamoja nawe. Tunaomba kunena pamoja nawe usiku wa leo. Tunakuambia ni asante Yesu Kristo. Tunakuambia wewe ni wa ajabu Baba. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo Yesu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Wewe ni wa ajabu moyoni mwetu, na ndivyo tumefungua kinywa chetu tukikuambia katika siku hii ya leo. Wewe ni wa ajabu Baba yetu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Kuona umetupa siku ingine. Ulikuwa na uwezo tusipate siku hii. Ulikuwa na uwezo tusiamuke siku hii ya leo. Ulikuwa na uwezo tusiona jioni hii ya leo. Ulikuwa na uwezo tusifikishe miguu yetu kwenye maombaji ya siku hii ya leo, ama kwenye agreement ya siku hii ya leo, ama katika kukuliana kiapo pamoja nawe. Lakini wewe ni Mungu wa huruma. Tupa nafasi ingine. Wewe ni Mungu wa huruma. Haujafanya vile ambavyo watu wengine wangetaka kuiona. Wewe ni Mungu wa huruma Yesu. Kuna wale ambao wangetaka kutuona mahali hapa. Wewe ni Mungu wa huruma. Kuna wale ambao walikuwa wanaomba tusifikishe siku hii ya 11, bali wewe Yesu umetupa nafasi ingine. Tunakuambia ni asante Yesu. Wewe ni wa ajabu Baba yetu. Tunakuambia usiku wa leo wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu mioyoni mwetu. Wewe ni wa ajabu ndani ya mioyoni mwetu. Wewe ni wa ajabu ndani ya maisha yetu. Wewe ni wa ajabu Baba yetu usiku wa leo. Tunakuambia usiku wa leo, tunafungua vinywa vyetu, tunakuambia wewe ni wa ajabu Gai. Wewe ni wa ajabu Mungu wetu. Wewe ni wa ajabu Yesu Kristo. Wewe mwana wa Mungu, wewe ni wa ajabu. Tunakuambia ni asante Yesu. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa yangu. Tunakuambia asante. Tunashukuru jina lako. Tunainua jina lako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Tuko katika miguuni mwako siku wa leo. Tukuambia wewe ni wa ajabu. Tukuambia wewe ni wa neema. Tukuambia wewe ni wa ushindi. Tukuambia wewe ni Mungu upeana. Tukuambia wewe ni Mungu ambaye unatusikiza jioni ya leo. Wewe ni Mungu wa ajabu ndani ya mioyo yetu. Tunakushukuru Yesu. Tunainua jina lako. Tunakuambia usiku wa leo, pokea sifa na utukufu Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. We worship you Jesus. We worship you God. We give you the glory Jesus. Tunakupa sifa na utukufu. We worship you Jesus. We worship you Jesus. We worship you Jesus. We worship you Jesus. We worship you God. We worship you God. Oh.
name, Adonai. We glorify your name, Adonai. Nasema wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe, Jehova. Nasema wewe ni wa ajabu, Jehova. Jina lako Mesiya, jina lako wewe ni wa neema, Jehova. Nasema wewe ni wa huruma, Jehova. Wewe ni Bwana, wewe ni Jehova. Hakuna aliye kama wewe, Jehova. We exalt your name, Jehovah. We worship you, Jehovah, King of all the glory, Lord. Wewe ni wa ajabu Baba yangu, wewe ni wa ajabu Mungu wetu, tunakupa sifa Baba yetu. Oh, hallelujah, we exalt your name, Lord. Wewe ni wa ajabu Mungu wangu, tunakupa sifa Jehova. Wewe ni wa ajabu Baba yetu, ndani ya mioyo yetu. Wewe ni wa ajabu ndani ya mioyo yetu. Wewe ni wa ajabu ndani ya nafsi zetu Yesu. Wewe ni wa ajabu ndani ya maisha yangu. Wewe ni wa ajabu Yesu. Tukwera nimegakaina mutura mwoyo. Bewasha mamutura mwoyo. Bewa magegania tukoyo wa omodega. Bewa magegania tukoyo wa omode mutura mwoyo. Yogegatie korosi tutukoyo wa omode. Tutukoyo wa omode. Bewa magegania mutura mwoyo. Bekai wa magegania tukoyo wa omode. Mwana ne wale kanyone tukoyo wa omode. Bewa magegania tukoyo wa omode mutura mwoyo. Niwale kama tomako maigo kiugo gyaku mutura mwoyo. Niwanegereria kanya kangyo tukoyo wa omode. Twaeni wa magegania mutura mwoyo. Tonwa tuito tuga we wa magegania tukoyo wa omode. We wa magegania kai. We wa magegania mutura mwoyo. We wa magegania mutura mwoyo. We wa magegania kai. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo Yesu. Mioyo yetu inavunjika mikononi mwako. Mioyo yetu inavunjika mbele za siku leo. Tukikwambia wewe ni wa ajabu. Tukikwambia wa ajabu. Wewe wa neema kai. Wewe ni wa neema Mungu. Wewe ni wa neema Yesu. Wewe ni wa neema usiku wa leo. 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 Wewe ni wa neema usiku wa leo Yesu. Mioyo yetu inakwambia wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Tunakwambia wewe ni wa ajabu Yesu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Umeifanya usiku wa leo. Masikio yetu yasikie neno lako. Masikio yetu yasikie jina lako. Masikio yetu yasikie unavyofanya usiku wa leo. Unavyonena usiku wa leo. Usiku wa leo wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Tunakuambia wewe ni wa ajabu kwa sababu usiku wa leo vile ulivyonena jana si ndivyo utakavyonena siku ya leo. Kile ulichotenda siku ya jana si ndivyo utakuja kutenda usiku wa leo. Kile ulichobadilisha usiku wa jana si ndicho ambacho unakuja kubadilisha usiku wa leo. Tunakuambia wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu Mungu. Wewe ni wa ajabu Yesu. Matendo yako ni ajabu. Kunena kwako ni kwa ajabu. Kufanya kwako ni kwa ajabu. Kubadilisha kwako ni kwa ajabu. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Wewe ni wa ajabu usiku wa leo. Wewe ni wa ajabu Mungu wangu. Wewe ni wa ajabu Yesu. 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 Usiku wa leo tunakwambia wewe ni wa ajabu, kwa sababu tangia tulipoanza maombi, kuanzia siku ya kwanza umeifanya tufike siku ya 11. Wewe ni wa ajabu ndani ya maisha yetu.
wewe ni wa ajabu Yesu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu Yesu, wewe ni wa ajabu Yesu wangu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe wa ajabu Yesu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Once again is ajabu, wewe wa ajabu, usiku wa leo Yesu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi Yes, Lord. mfalme Yes, wa Jesus. wafalme, Wewe ni mfalme. mwenye enzi Oh, tunakuabudu. Tunakuabudu Baba yetu. Tunakuabudu mfalme. Mwenye enzi. Tunakuabudu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God Almighty. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Ngai wa matu-inĩ. Twĩ haha ũtukũ wa ũmũthĩ gũkũinamĩrĩra, gũgũtĩĩa, gũgũkumia, gũkũgoca. We declare we come to you again. We come to you again, Jehovah. We come to draw. We come to draw. We come to draw from your source. We come to draw again. We come to draw more power. We come to draw more strength. We come to draw more spirit. We come to draw more guidance. We come to draw excellence. We come to draw from you again, to draw more power from you again. Here we are, Ebenezer. Here we are, our God. Twĩ haha Jesu mwega, twĩ haha Ngai wa matu-inĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa 11 wa kĩrĩkanĩro gitũ nawe Jehova Ngai. Twĩ haha Ngai wa matu-inĩ na tũtiriganĩirwo Jehova atĩ nĩ ũratũririkanirie ũhoro wa gũcokagia ngatho, na ithuĩ tũkamũkĩra ũhoro ũcio
na tugetekera gukwira ni thengio ona kuona ni utindanetie na ithuĩ, ona kuona ni utukinyitie hau turi, kuona ni utwamureire kamweke gaka no gatutaranĩria Jehova, na rĩa werekeire kũrũnga, na rĩa werekeire gũthondeka, na rĩa werekeire gũkinyanĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, ũgatũtaranĩria Mũrungu ũrĩ tha, na rĩa werekeire gũkuorify nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene, nĩgetha tũkanainie thũmbĩ hamwe nawe mĩndĩ na mĩndĩ. We are here to tell you thank you. We are thankful. We have thankful heart. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia Ngai, tũigane wega Mwathani, nĩ wega na hinya waku, no tugi waku mũingĩ, na tha ciaku nyingĩ iria tũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ afya twĩnayo ya mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ hinya wa kũrũgama, nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ mĩhũmũ, nĩ thengio Jehova nĩ mata maihũire kanua gaitũ marĩa matũteithagia na gũkĩaria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova Ngai. Gũtirĩ ũndũ tũroya by chances, ona kuona na maitho maya, ona kũigua na matũ maya. Mũrungu ũrĩ tha Jehova Ngai, tũrauga nĩ guoko gwaku Jehova, ona gũtũhe coordination among us Jehova Ngai, rĩrĩa tũracoordinate wĩra waku, rĩrĩa tũraminister kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩwe ũtũkinyĩirie wendo, nĩwe ũtũkinyĩirie thayũ, nĩwe ũtũkinyĩirie kũiyũkania, nĩwe ũtũkinyĩirie Jehova Ngai kũruta wĩra na ngoro ũmwe, kũruta wĩra na roho ũmwe, kũruta wĩra na muoroto ũmwe. Nĩwe Ngai tũrarahĩra, nĩwe ndĩrera nĩ thengio, niwe ndirera nĩ thengio Mũrungu, ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndagũtĩa na ndakwambararia, na rĩu twĩ haha rĩngĩ Jehova, toguo ndakwĩra ngũkwĩra rĩngĩ, tũkĩte gũtahia rĩngĩ, tũkĩte tũtahie rĩngĩ kuma gĩthima-inĩ gĩaku Jehova, kĩrĩa kĩihũirwo nĩ hinya na ũhoti, tondũ Jehova Ngai ndũtingĩaragĩrwo we, ndũnyihanyihagĩrwo nĩ wega, ndũnyihanyihagĩrwo nĩ riri, ndũnyihanyihagĩrwo nĩ ũtugi, ndũnyihanyihagĩrwo nĩ tha, ndũnyihanyihagĩrwo nĩ mawĩko mega. Wherever Jesus Christ you went about doing good, and even today you are doing good. May you continue to do good in our heart and in our life, now that you have chosen us. Leo kuona ni utwamurite Ngai, kuona ni utucagurite Ngai, tuli ciana cia ũhonokio, ndũngĩtigithĩria gũtwĩka wega, ndũngĩtigithĩria gũgĩtũtara, ndũngĩtigithĩria gũkĩrĩkanĩra na ithuĩ, ndũngĩtigithĩria gũgĩtũkinyũkithia ona gũtuohera, ndũngĩtigithĩria gũtũguũrĩria Ngai witũ, ndũngĩtigithĩria hingũra maitho, ndũngĩtigithĩria gũtũtura na gũtũthondeka Jehova thĩinĩ witũ tũtuĩke indo njega, na tũtuĩke indo njega cia wĩra waku, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Awa mũthingu tweheria kũgocwo gwitũ, awa mũthingu tweheria kuonekana gwitũ, awa mũthingu ũmenya ũrĩa tũrĩ naguo no ũrĩa tũrutĩte kũrĩ we, kĩrĩa tũkũnyita no kĩrĩa gũtũgaithĩria. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova, tũtikũriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega, nĩ ndungata ciaku arĩa ũtũhete. Our spiritual parent Mwathani nĩ Oresha wa Ngai na John Gĩthirĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩtigithĩria gũkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ wao Mũrungu, ũgĩ ũrĩa ũmahete, ũtugi ũrĩa ũmaikũrũkĩirie, kanya karĩa ũmahete, mantu ĩrĩa ũmanengereirie Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũrauga nĩ thengio. Ona kũrĩa guothe ũrenda makinye, twĩ hamwe nao Jehova, na tũkĩmanyitagĩrĩra, tũroiga nĩ thengio tondũ no ũgũtũkinyia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tũkwĩta mũrũi mbara mũnene, tũkwĩta kĩhoti, tũkwĩta Ngai ugaga na ageka, tũkwĩta Ngai ũhingagia ciĩranĩro, tũkwĩta Ngai mũtũgitĩri, tũkwĩta Ngai mwega, tũkwĩta rĩũrĩro ritũ, tũkwĩta hinya witũ, tũkwĩta ũteithio witũ, wĩ mwĩgitio witũ. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ twĩgiritanĩtie nawe, tũkehitha hau haku harũmu, tũkaikara Mwathani moko-inĩ maku, ũtũkumbacĩrie Ngai witũ, ũtũhithe Jehova Ngai o hau mathagu-inĩ maku, o ta ũrĩa ngũkwĩhithaga tũcui twayo, nĩ tondũ thũ nĩ nyingĩ mũno, thũ cia kĩgongona gĩaku, thũ cia kiugo gĩaku, thũ cia arĩa makwendete nĩ nyingĩ ma, no nĩ ũtũhete assurance atĩ twĩ nawe Jehova, twĩ makĩria ma ahotani. We thank you and we give you glory. We worship you tonight. We lift up your name. You are Yahweh, you are our Father, you never fails. We worship you and we thank you. We welcome you again, we welcome you again. Continue to work in us. Tuathiĩ na mbere na welcome. Ũthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra, ũthiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria, nĩ tondũ wa mahinda maya, na nĩ tondũ wa muoyo
wa tene na tene. Tũgũthamaka gũkũ thĩ na tũgathamaka igũrũ, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ũtukũ wa ũmũthĩ no kwĩrekereria tũrerekereria ngoro citũ na meciria ona maroho maitũ, nĩgetha Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtwaka, ũthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra, ũthiĩ na mbere na gũtũrũnga, ũthiĩ na mbere na gũtũkinyũkithia. Kĩrekereria araika aku matũ ministry tonight. We will come the angelic ministry, the angelic ministry, the angelic ministry, the ministry of thy angels tonight. Let them lay now, let them have your way now in Jesus mighty name. Na rĩu tũrĩkwanĩrĩra ta Paulo atĩ rĩu ti ithuĩ twĩ muoyo, rĩu ti ithuĩ tũratũra, rĩu ti ithuĩ tũratungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe Ngai wa matu-inĩ. Rĩu ti mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame, rĩu ti meciria maya maitũ, rĩu ona ti ngoro ici citũ, ĩndĩ nĩwe Ngai wa matu-inĩ, nĩwe twatigĩra ũtwathe, ũtũtongorie no tuonie njĩra. Rĩu ti ithuĩ tũgũtũra, ĩndĩ nĩwe ũgũtũra thĩinĩ witũ, tondũ nĩ tũrarĩkanĩra nawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We welcome your presence, we welcome your divine touch, we welcome your grace. We declare, have your way Jesus, have your way Jesus. Ukiwa popote pale, mwambie apate njia kwako, apate njia kwa moyo wako, apate njia kwa hali zako, apate njia katika familia yako, apate njia. Mruhusu aingie, afanye jambo jipya katika destiny zako, afanye jambo jipya katika yale mambo unapitia, afanye jambo jipya katika moyo wako na katika utumishi wako kwake. Huyu Mungu mruhusu akafanye jambo jipya. Haijalishi uko wapi, uko nyumbani, uko kwa mitambo, uko wapi, popote ulipo, jiweke tayari ili ukaweze kuongea na Mungu wako, ukaweze kusikiza na kuweka nadhiri pamoja katika jina la Yesu. Father, we bless your name. Thank you, Father. Thank you, our God, tonight. We say thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Tunakupenda. Tunakupenda na mimi nakupenda. Katika altar ya Theophilus tunakupenda na ndio maana tunakuhitaji. Thank you, Jesus. Nakupenda
Nitukwendete we mũrĩithi ũrĩ thayũ, nitukwendete we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na komũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ na ndĩ wĩra wa moko maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya magomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku aya manyitĩrĩire wĩra waku kĩũmbe. Aya wothe mokĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ciaku aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tũteithie Ngai na ũtũhotithie kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya o kũrĩa mũndũ oimĩte, Jehova nĩwe wĩkĩrĩte mũrigo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Ngai. Ũkuithagia andũ arĩa wendete mũrigo waku. Jehova ona nowe watũmire Simeon Mũkurene agũtwarie mũtharaba. Nĩwe wakuithirie mũrigo waku. Mũtharaba warĩ waku wambĩrwo, no ũgĩkuithia ũmwe wa arĩa moimĩrire kwĩrorera na kwĩiguĩra. Nĩwe wamũthurire na nĩwe wamwamũrire, no thigari igĩciria nĩcio cia muorota. Twĩciragia nĩ kũigua na nĩ kumagara na nĩ gwĩtwo, no nĩwe ũkoragwo ũthurĩte arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrenda marũgame mwanya-inĩ. Nĩ gũkorwo ũkoragwo wamũrĩte Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Othe arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, igũrũ rĩa Pastor Moai, igũrũ rĩa Siro na Nyambura, igũrũ rĩa Apostle Ruben, igũrũ rĩa Kamau na Njatha na Peter, ona rĩa na arĩa angĩ othe makinyĩte, na arĩa marĩ macini-inĩ, Mr. Kuria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa wothe maratungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mehokeire. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku. Ndungata ĩrĩa ũthurĩte na wamũrĩte Bishop Lecho. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũthure na ũmwamũre. Tũhotithie kũnyitĩrĩra wĩra wake, tũhotithie kũmũtĩĩa, tũhotithie kwaga kũmuorota ona kana kũmũringa itherũ, nĩgetha ahote kũruta wĩra ũrĩa ũmũhete Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara na ũru wothe wa ndaimono, na ngamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ngamũkaba na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wothe wa Saitani. Ngamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngakwĩra ũmũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ thikũ ya 11 na nĩ mahinda marĩa watwĩhokera gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ, nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgwĩte Ngai witũ. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, Jehova nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ.
reke tũrute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano na tũtekũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũtekũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo, ngai cia mwĩtĩo, ngai cia kwĩgũtha gĩthũri, ngai itaiguaga na ngai itahihagia. Tũinamĩrĩre ngai ũrĩa we ngai mũtũra muoyo, ngai ũtũiguaga na ngai ũcokagia mahoya marĩa twahoya. Ũguo twahoya tũhe ũgitĩri na ũmenyereri mwega, no tũnyite guoko ũtũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamuhutie. Nĩ heho. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Kei tũikare thĩ. Na Ngai witũ atũhe hinya na ũhoti. Na ũguo matukũ no mathiĩte, mathaa no mathiĩte, na wĩhokeku wa Ngai witũ no ũronekana, na tha cia Ngai witũ no ũronekana. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ hĩndĩ ya kiugo nĩguo moimaga nja mũno, nĩguo mathiaga mũno, ndiũĩ nĩ atĩ mũkorwo mũbangĩte maũndũ marĩa mũthiaga gwĩka nja hĩndĩ ya gũthoma kiugo mũngĩkorwo mwĩkĩte tene. Gaspiriti kau ti kega. Hau Pastor Lucy nĩ ũkwenda ũthomithie andũ aku nĩgetha matigakũgũithie. Atĩ nĩ matũigage haha gũtakĩrĩ andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mbara nĩ ũgwati, tondũ wahota gwĩciria mũndũ etona harĩa kando. Ũguo nĩ maikaraga thĩ magakindĩria. Ningĩ no wega gũtĩaga ona kiugo kĩa Ngai. Na kĩngĩaga gũtĩĩwo na kĩngĩaga kwarĩrĩrio na njĩra cia mĩthemba yothe, ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mwega. Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Ngamũnyita ũgeni ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩirwo nĩ TV thikũ igĩrĩ, nĩ andũ a Safaricom marekaga repair ciao, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook nĩ tũmwendete na wendo wa magegania. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na maratwĩrorera marĩ online, arĩa maratwĩrorera marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thikũ ya 11 nĩ ngũiguĩte Pastor Lucy akĩaria ũhoro ũcio na ndera Ngai nĩ wega, na ndaririkana ciama iria ciaringirwo nĩgetha Isiraeli rĩohorwo ciarĩ ciama 11, na nĩgetha deliverance yoneke ya Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ Ngai no arathiĩ atũhete revelation, na tũraririe na tũroiga mũthenya wa ira ndũkanetue nĩ ũĩ mũno. Hĩndĩ ciothe nĩ gũthoma tũkoragwo tũgĩthoma, nĩ gũkorwo tũkoragwo tũkĩrutwo, na ũngĩenda kũrutĩka no nginya nawe wĩnyihie, na ndũngĩkorwo ũhinyĩtie maũndũ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 11, na mũthenya wa 11 tumĩte mũthenya wa 10, na nĩ tũragĩthomire wega ũhoro wa namba 10, na rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa namba 11 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 32 namba 41 harĩa mũraini wa 22. Ciama iria ciaringirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa ciarĩ cia kuohora Isiraeli.
yarĩ deliverance ya Isiraeli, tondũ nĩ gwekĩkire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ũmũthĩ ngwendaga tũrore ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni. Tero ũcio mũriganĩtie Jakubu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 32 verse 22. Naguo ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra, akĩoya atumia ake erĩ na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ anja, ona ciana ciake 11, akĩringĩra iriũko rĩa Jaboku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ciana ciake cigana? Ciana 10? Kei tuko twĩ hamwe. Nĩ namba 41. Kĩambĩrĩria 32 verse 22. Namba cia gũtara nĩ 41. Nĩ kĩambĩrĩria iriganĩti na kũguũrĩrio mwena wa na mbere na wa na thutha. Ũguo ndũkore mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ naguo ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra, akĩoya atumia ake erĩ na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ anja, ona ciana ciake 11, akĩringĩra iriũko rĩa Jaboku. Ciana cia Jakubu ciarĩ cigana? Atumia haha maratarwo igana? No ũririkane ona ici ndungata ciake he handũ igũthiĩ ituĩke atumi? Ũguo nĩ mũrigo wake wothe ekire atĩa? Aringirie. Mwathani arogocwo. Aringia atumia aya ake erĩ na ndungata ici ciake igĩrĩ cia andũ anja na ciana ciake 11, amaringia mũrĩmo ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga agĩgĩthiĩ nao akĩmaringia karũĩ na akĩringia indo ciothe iria arĩ nacio. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre kũringia indo ciothe. Namba 11 andũ aya aringirie nĩ kuga gũtigwo wĩ empty. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũkĩre andũ a Ngai tũtikae gũkoma. Agĩthiĩ nao akĩmaringia karũĩ na akĩringia indo ciothe iria arĩ nakĩ? Aringirie ciana ciake 11 na akĩringia atumia ake erĩ na akĩringia ndungata ciake igĩrĩ cia andũ anja. Bwana asifiwe sana. Na amaringia na aringia indo iria ciothe arĩ nacio, agĩtigwo wiki. Bwana asifiwe sana. Agĩtigwo kĩ? Mwathani arogocwo. Atigwo wiki rĩ, meciria nĩ nyonaga nĩho macokanĩrĩire. Ngwatanĩro na rũgendo rwake na Ngai ĩkĩambĩrĩria na rũgendo rũkĩambĩrĩria, tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ atigwo wiki. Thutha wa ruo rũnene kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Labani mamawe, thutha wa mathĩna maingĩ, na anko ndũkanone kĩndũ kĩũru ta anko ya mũndũ atuĩkĩte mũtunyani. Tarĩu inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mwana cuha na mama wanyu. Tarĩu ithuĩ mama witũ ũrĩa mũnyinyi kwa mami witũ, tondũ ndimenyaga andũ akwa mamu wa mũndũ nĩkĩ gĩtũma makome strong ũguo gũkĩra kwa baba wanyu. Ndiũĩ kana nĩ ũguo Pastor Lucy? Uncles akwa bande ya mami wanyu nĩ makoragwo anga marĩ egega, na ndimenya nĩkĩ nĩ makoragwo tarĩ o uncle original, na makoragwo tarĩ wa andũ wanyu original. Tarĩu niĩ tiga no mama ũcio witũ mũnyinyi
na nowe wiho nowe utigarite watuheaga njohi turi anake anyinyi. Anko ti aingĩ marerete ciana ũru, nĩ tũkundithĩtio kanini nĩ mayanko, na ndĩmwĩraga nĩ atũhĩtithirie mũno, tondũ twathiaga tũgakora agĩgĩthĩnjana, tondũ nĩ anko mũhana ta mũrĩ arika ta mũrĩ kĩnji, ũguo no ũrĩkundio kanya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anko wa mũndũ agĩka ũndũ mũũru akoragwo arĩ ũndũ wĩ magigi mũno, na akoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno, na akoragwo arĩ ũndũ mũũru mũno. Jakubu rĩrĩa atunyagwo nĩ mamawe nĩ aiguaga ũndũ ũcio tiguo wagĩrĩire. Rĩrĩa aherithagĩrio moko-inĩ ma mamawe nĩ mamawe nĩonaga ũndũ ũcio tiguo wagĩrĩire. Na nĩ ũkũririkana ona he handũ akinyire agĩtarĩra mamawe maita marĩa anamũhonokeria rũũru rwake, na akĩmwĩra maita marĩa nararaja akĩrĩo nĩ rwagĩ, na akĩmũtarĩra maita marĩa anamũhenia, na akĩmũtarĩra maita marĩa anamũtunya mbeca. Nyonaga Jakubu nĩ aiguaga ruo mũno, no akamenya ndĩrĩ ũndũ ingĩhota gwĩka my uncle. Na uncle ya mũndũ tondũ nĩ thakame nĩ ta akoragwo hete mũndũ ũngĩikara kwa yo uncle, ona kwĩ hĩndĩ ũhoyaga ũkoima kuo rĩ, kũngĩkorwo ti kwega, angĩkorwo rĩngĩ mama wanyu ahanaga ta ũcio witũ kana Labani mama wa Jakubu, tondũ nao no matake advantage ya kũherithia ciana cia sisters ciao na arĩa magĩciaranĩirwo nao. Ũguo Jakubu atumia aya kĩerĩ amagereire kwa mamawe, ũguo amagereire ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Amagereire kĩ? Ruo-inĩ. Ndungata ici ciake igĩrĩ cia andũ anja acigereire ruo-inĩ na amagereire thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Ciana ici ciake acigereire thĩna-inĩ, na wa mũico makiumagara makiuma kwa mamawe. Niwe warehire ruo rũrĩa rũnene mũno, tondũ nĩguo mũirĩtu ũyũ wa mamawe na nowe wakĩrĩmũka onire ndingiuma kwa baba moko matheri, akiona nĩ ekuma na gakai ka mĩhianano na agĩkahitha. Gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kĩonekanire nĩ tondũ wa maheni. Ũguo rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rwaiyũrĩtwo nĩ ruo, na o ũrĩa ahenagio kũrĩa kwa mamawe noguo na mũka ahenanirie, akiuga ena ihinda rĩake na tiwe ũiyĩte gakai kau. Ũguo nĩ maheni ma kĩhumo. Akiona andũ aya ndĩmaciarĩire mĩigua-inĩ, ndĩmagĩrĩire mĩigua-inĩ, ndĩmagĩrĩire ruo-inĩ, ngaciarĩra ciana 11 thĩna-inĩ, maheni-inĩ maingĩ, kũrĩo nĩ rwagĩ kũingĩ, gũtunywo mũtumia mĩaka ya mbere 7, ningĩ gũtuĩka ningĩ njoke ho ningĩ ndute wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Ũguo rũrũ ruothe nĩ ruo. Mwathani arogocwo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, rũrũ ruothe nĩ ruo. Nĩ kũrĩ andũ maciarĩte ciana ruo-inĩ, nĩ kũrĩ andũ indo ciao macionete ruo-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ indo ciao macionete thĩna-inĩ. Na indo ici cia kuona thĩna-inĩ kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũgaciĩyaũra. Gwĩ ciana tũciarĩire ruo-inĩ, gwĩ ciana tũciarĩire thĩna-inĩ, gwĩ ciana tũciarĩire waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Jakubu akĩrũthĩrĩria rũciaro rũrũ, akiona nĩ kũmaringia ngũmaringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ kũmatwara ngũmatwara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nyambe ndigwo ndĩ wiki ndĩcirie ũrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maroiga agĩtigwo ewi, katigwo maandĩko maroiga mũndũ gũtigwo e wiki, nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ oimagaraga ũguo na bara, ũgatũngana na mũndũ ũcio wiki, ũkona mũndũ ũcio nĩ areyarĩria. Ta nĩ harĩ mami witũ weyaragĩria mũno, no ndikuga nĩ mũkũrũ kana nĩ mũnyinyi, tondũ makĩrĩ oho nĩ mekũmenya. Twathiaga thutha wa nyũmba gũthikĩrĩria ũrĩa mami witũ aroiga,
wa brother ya baba itu na kaingĩ ndaigua akiuga matirĩ hakiri rĩu ndiũĩ nĩa matirĩ hakiri na nĩguo marĩire rĩu ndonaga tarĩ ithuĩ arera tondũ nĩ twana twa ndigwa nĩ tũrĩaga mũno kwĩciria nĩ ithuĩ tweragwo matirĩ hakiri nĩguo marĩire alafu he handũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ alafu marĩaga nginya mĩkoro mĩcuru na nĩ kwĩyarĩria areka atĩa areyarĩria wiki ng'a no rĩrĩa marĩ na mũndũ nĩ mwega mũno nĩ egũkorwo na ũira araruta nĩ egũkũhe kiugo kĩa Ngai no wiki agaikara ũrĩa akoragwo ũngĩkĩenda kũmenya mũndũ ũrĩa atariĩ nĩ rĩrĩa mũndũ wiki akoragwo arĩ mũndũ original mwathani arogocwo nĩ marĩaga mũno na ningĩ rĩ nĩ marĩaga nginya mĩkoro mĩcuru ngĩmenya ha mĩkoro mĩcuru rĩ aka nĩ ithuĩ ũguo nĩ ta ithuĩ twaragĩrĩ no ndatwaragĩrĩra na mũndũ tondũ arĩ mwega mũno no agĩtũrorete aragie Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo mũtikuga ameni Jakubu atigwe wiki rĩ ekire atĩa mwathani arogocwo laini ya 24 nake Jakubu agĩtigwe wiki naho hau hagĩgĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera andũ aya rĩ a Jakubu rĩ matingĩahotire kũreka Jakubu arũe mbara ya wĩtĩkio ndikane tũranyitanĩra matingĩarekire Jakubu amenyeke nĩ njamba nginya ũthamaki-inĩ wa Ngai ũguo nĩ kĩambire kũmaringia mũrĩmo ũrĩa atumia arĩonete ruo-inĩ arĩonete maheni-inĩ ahenetio nĩ Labani ciana ciake iria ciarĩire ruo-inĩ mahiũ make marĩa ahetwo na thĩna mũingĩ nĩ ũkũririkana nginya kũndũ eragwo mahiũ make nĩ macio marathua agathiĩ agatua kamũkengecwa agakonũra akerwo mahiũ make nĩ macio marĩ na njaga akaigĩra mahiũ macio kamũtĩ rũĩ-inĩ ikĩnyua maĩ ciatagarara igathatũka iria ciarĩ thatu ũguo arĩ mũndũ mũrathime mwathani arogocwo na nĩ wega kũgĩa na kĩrathimo ta kĩa Jakubu no nĩ harabatarania hĩndĩ ya kwĩyaũra na nĩho arutwo makinyire makĩũria Jesu atĩrĩrĩ twĩre atĩrĩrĩ ithuĩ twatigire maũndũ maitũ manene twendagia thamaki tukagũra maploti tugeka maũndũ manene twatigire aciari aitũ iria-inĩ we ona watwĩtire gatagatĩ-inĩ ga aciari aitũ tukĩyaũra maũndũ ma kĩbamĩrĩ tukĩyaũra thĩinĩ wa business cia kĩbamĩrĩ tukiuma rũĩ-inĩ ithuĩ twatigire maũndũ maitũ ta rĩu niĩ ndatigire nyũmba ĩrento ndatigire nyũmba ndagita ndatigire o hĩndĩ ndoria mũirĩtu fulani ngĩenda kũhikania yũyũ Jesu agĩũka na akĩnjĩta akĩnjĩra nĩ ngatuĩka mũtegi wa andũ mwathani arogocwo ithuĩ twatigire maũndũ macio mothe rĩ tukarĩhwo kĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Jesu amacokeirie nĩ muoyo maita kĩ ona he mũini wa rwĩmbo oinĩte rwĩmbo rũu Jakubu akĩona andũ aya matingĩtaũkwo nĩ ũhoro wa mũraika wa Ngai matingĩtaũkwo nĩ ũhoro wa ũrĩa ndĩrenda kũgiana na mũndũ ũyũ ona nĩ mekũngia na akĩmenya kwanja atumia yake arĩ na ciana ici ciake ndangĩenda mone mbara ĩrĩa arorete kũingĩra thĩinĩ wayo tondũ nĩ moĩ Jakubu nĩ mũhũrani tondũ nĩ atoranĩtie kwa Labani nĩ moĩ Jakubu nĩ njamba tondũ nĩ atoranĩtie kwa Labani nĩ moĩ onao maciarĩkĩte thĩna-inĩ na maheni-inĩ maingĩ ma Labani ũguo Jakubu akĩmenya ndikwenda andũ aya mone rũgendo rwakwa ruothe nĩ rwa mathĩna akĩyaũra mũtumia number 1 uga mũtumia number 1 akĩmũiga kĩ akĩyaũra mũtumia namba akĩmũiga kĩ Bwana asifiwe sana nĩ tũratwarana akĩyaũra ndungata ciake cia andũ anja number 1 na namba akĩmaiga kĩ Bwana asifiwe sana ciana nĩho mũremagĩrwo to ciana nĩ 10
akĩyaũra irigithathi rĩake rĩetagwo atĩa? Akĩyaũra Rubeni akĩmũiga. Bwana asifiwe sana. Second born akĩmũyaũra akĩmũiga. Rekei tũtwarane. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Third born akĩmũyaũra akĩmũiga. Fourth born akĩmũyaũra akĩmũiga. Mũndũ ũcio no arohoka. Ũguo andũ aya rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, ona no mamuohe. Rekei twarie, no mekĩte atĩa? No mamuohete. Akĩyohora nginya mũndũ wa mũico namba 11 akĩmũiga. Bwana asifiwe sana. Akĩingĩra kwĩ mahiũ no tonga wake. Akĩrũthĩrĩria ng'ondu ciake. Akĩmenya ici citikũngia. Agĩciyaũra agĩciga. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe ciake agĩciyaũra agĩciga. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Andũ a Ngai kai mũkomire. Mwathani arogocwo. Akĩyaũra kila kĩndũ agĩkĩiga kando. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcenjerio rĩtwa na kũrathimwo nĩ Ngai, no nginya tũige twana tũrĩa twendete mũno tũbaba na tũmami tũtũige. Tondũ we nĩwe mwĩte na nĩwe ũkũrathimwo na nĩwe ũkũrathimithia rũciaro rwaku. Mwathani arogocwo. Indo ici wendete mũno wethaga ũtukũ na mũthenya. Namba 11 nĩ kuuga gũtiga kila kĩndũ. Nĩ kuuga kweheria kila. Nigetha ũtigwo wĩ wiki wĩrũgamĩtie, Ngai akũgarũrĩre rĩtwa na gũcenjerie mũtũrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Akĩiga maũndũ mothe kando na akĩmaiga haraihu na harĩa athiaga mbara. Akĩmaiga haraihu na harĩa athiaga kũgiana na mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ korwo atumia nĩ monire akĩgiana na mũndũ ũyũ, nĩ ũkuona mbara ĩno ta ĩngĩathirire. Tondũ mangĩambĩrĩirie kuuga mbu, kana tiguo. Anake ake mangĩathire gũteithia ithe. Mbũri nacio ingĩambĩrĩirie kwania nĩ tondũ wa mwene cio. Mwathani arogocwo. Airĩtu na wa wĩra mangĩambĩrĩirie kugĩrĩria. No menye airĩtu a wĩra no magũthekerere we gĩtonga ũkĩhũrwo. Airĩtu a wĩra mewana mũno. Mwathani arogocwo. Kwanja gĩko nĩ ũmacerithĩirie mũcara. Mone ũrĩa ũgianire na mũndũ tondũ nĩ wagũthekere. Akĩmenya ona aya nĩ ngũmeheria ndĩmaige. Bwana asifiwe sana. Othe akĩmeheria akĩmaiga kando na akĩmaiga handũ haraihu. Mwathani arogocwo. Ciana ciake ndũrona kĩndũ ũgwati. Ta mũciari acogothetwo ena mwana wake. Ona atarĩ mũrũi eguoya ta Kamau ũyũ angĩhũra nago. Kana tiguo. Akĩgeria kwĩihũria hemwa. Rekei twarie katiguo Pastor Lucy. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire na Reverend haha Rũirũ kũgũra tũindo handũ he mũtumia twagũragĩra tũindo. Tũgĩkora mũthuri wake arumĩtwo mũno nĩ neighbor. Na nĩ ahonoku, mũtumia ũcio nĩ pastor. Tũgĩkora mũthuri wake arumĩtwo nĩ neighbor, mũthuri na mũtumia. Mũtumia ũcio na nĩguo atwendete. Ndahotire gũtwarĩria wega. Tukĩrigwo nĩkĩ ũyũ arainaina nginya iniũrũ mwena ũyũ. Agacoka akainaina haha igũrũ akainaina nginya maitho. To twakinyire tũgĩkora o ũndũ arakarĩte. Tukĩmũria nĩkĩ mamu? Ndarahota kwaria. Nĩ arĩa. Tukĩmũria nĩkĩ meka? Maranumĩra mũthuri nĩkĩ? Arakarĩte, marakara me igũrũ mũno. Mũthuri wake nake ti andũ arĩa me mbara. No mũtumia wake ti mũrũi, no ahana biribi. No nake to mũũru, no nĩ harĩa akoragwo rĩngĩ mũrũrũ tuta biribiri. Ndũrĩ na biribiri ndũrĩ no irĩagwo. Katigwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu twamũkorire agĩthiĩ kũũrĩria mũthuri wake. Ona nĩ ithuĩ twamũcokagia nyũmba. Tondũ warora mũtumia ũrĩa arathiĩ kũũrĩria mũthuri wake aigana cirũ. Na mũthuri wake nĩ mũtungu mũraihu. Na nyũmba akĩnyua iri. Mwathani arogocwo.
tukirigwo riu no wagereirwo kuririo ngina no wagereirwo tukiona ruo rwa mundu arumeirwo mundu wake, ruo rwa mundu kuigwa mwana wake ni muhutie. Uguo mundu gwitwo Jakubu ndagiendire kuingira mbara-ini ino ya kugiana na mundu uyu ona atekumutaukwo ihinda riri. Bwana asifiwe sana. Ndagiendire ciana ciake ciike atia, ona ndagiendire atumia yake meke atia, hai ona ndagiendire ndungata ciake ciike atia. No niki tondu macoka mucii ri urohitio tume mutumia na ni hurirwo ruhi waga gucokia. Riu we mundurume namba cigana urihuragwo ni arume ogoka kiwiruta mathata nanie kana tiguo? Ciana nacio ciona baba wao ni arundu, buyu aliaguswa jana na venye najifanyanga hapa Mwathani arogocwo. Uguo no nginya ngiahithire ciana ciake maundu mariku? Nowe ni amenyaga ndakorwo ndi nyiki no nditorania rugendo-ini ruru. Ndakorwo ningitie ciana ciakwa murimo uria, atumia akwa ndimaringitie murimo uria, ndungata ciakwa cia wira othe ndimeheretie maitho-ini makwa, kiria ndirenda ni nguamukira. Tondu thamaki uria twi thiini waguo ni wa kwiaura kiria gikuhete. Waya gukorwo wohetwo ni mutumia, waya gukorwo wohetwo ni mwana, waya gukorwo wohetwo ni andu a wira, wiaure. Tondu namba 11 ni gutigwo na kabethi titu uthie mba na hindi iyo ri nginya mbeca nduri. Mwathani arogocwo. Tondu mahiu marugamagirira oto kana tiguo? Mahiu marugamagirira ki? Bwana asifiwe sana. Akiyaura maundu mothe, akiingira ita-ini na hagikorwo he mundu kugiana nake o nginya rucio kiroko. Ariu na ari ithe witu, gatagati-ini ka namba iria ciothe tuthiite, namba 11 niyo Ngai arenda gukuhuthirira. Niwe ui meciria maria makuohete, niwe ui ngoro yaku uria thugundaga, niwe ui moko maku uria maikagia ngundi riera-ini, niwe ui lefu iria ukinyitio ni mbeca. No nginya wiaure mahiu mothe, no nginya wiaure ciana, no nginya wiaure muthuri, uingire kihitahitano-ini, ugiane na muraika wa Ngai nigetha akugarurire ritwa. Mwathani arogocwo. Na wona wetikira gwitawukwo na kwimenya, umenye niki ubatie kwaura, umenye niki ubatie guthengia, umenye niki ubatie kuringia murimo uria, ucoke magomano-ini ma njira haha hari andu mataragwitigira, ugiane na muthuri uyu ugwitwo muraika wa Ngai, ugiane na mundu uyu. Bwana asifiwe sana. Utigirire ni wetana, ni wahurana. Mwathani arogocwo. O nginya ihinda riaku ria kurathimwo rikinye na rikinyirire na rigacire nigetha uhote guthie na mbere na rugendo. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie namba 11 ni ndita nditu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwire ringi namba 11 ni ndita nditu. Tondu riu twakiiga mbeca thiri, ndumwire uguo, tondu riu twakiiga mbeca thiri, twaiga ciana thiri, itiguthio nacio. Macio ni metanga maria andu mekaga atia, metangaga namo. Mwathani arogocwo. Macio ni meciria maria mundu akoragwo namo. Ndukae gukuirwo meciria maku ni mbeca cia thi kana utonga wa thi. Ndukae gukuirwo meciria maku utungata-ini wa Ngai ni mwana uria uciarite akaheo muoyo rita riake. Ndukae gukuirwo meciria maku ni muthuri ahota gugatuma uingire jehanamu. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa gukua muthuri. Ndukakue meciria maku hari mutumia, wiyaure maundu mothe ukorwo wiwi. Githio na Jakubu ndamaringirie mukira uria, tondu we niwe wititwo na niwe uthuritwo na niwe wamuritwo na niwe uhetwo ihinda riri ria kugiana na muraika wa Ngai. Na muraika uyu ni arenda gukurathima, ni arenda gugucenjeria ritwa, no kiria kiratuma wage gucenjerio ritwa niki wigite ngoro-ini, niki wigite meciria-ini. Na nikio kuona andu aingi ona ni maribiukagwo ni Jesu Kristo. Ni ukuririkana nyina wa Aria Zebedi ndangionire muoyo,
tiga kũmirwo tondu we akuĩte ihĩ ciake ndendaga kũigua kababa gakĩarĩrio kana kamami gagĩka atĩa ona agĩthiĩ kwĩ Jesũ rĩ tamaka mũtumia akĩgiginyana nĩ tondũ wa mũrimũ wa mĩaka 12 Bartimaeus akĩgiginyana nĩ tondũ wa kwaga kuona mũndũ wabogothaga na warogoyaga akĩgiginyana nĩgetha atwarwo kwĩ Jesũ amũhingũre matwaregerie rũrĩmĩ nake oyobokĩte na ciana ciake na nĩ ng'ima na nĩ ithomete ikarĩkia mwathani arogocwo arabu nĩcio ikwandĩka nginya marĩtwa macio na itiraturwo nĩ ha ona kĩarehe prayer request ha tondũ nĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake niĩ ngwenda atĩrĩrĩ ona niĩ githĩ mũtumia ũrĩa andũ amũhonia riurĩro rĩa tuma githĩ ndiraiguire Bartimaeus nĩ arambĩrĩirie kuona githĩ ndiraiguire ningĩ mũndũ ũrĩa ũrarogoyaga wana harĩa kĩrĩa nĩ arahonire githĩ ndiraiguire nĩ ũrarĩ ho harĩa karia-inĩ ũrokĩria mũndũ ũtũrĩte hau na nĩ ũrogi ũrokĩria mũndũ worogi ohetwo nĩ Saitani mĩaka 38 he niĩ ndĩragĩkwĩra ihĩ ici ciakwa ndĩrenda ũthuri ũndũ ũyũ ũrĩa ũgũikara mwena waku wa ũmotho na ũrĩa ũgũikara mwena wo Jesũ akĩmenya aya andũ nĩ mekũngia mwathani arogocwo na nĩkĩo kĩgiragia tũkinye tondũ he kĩrĩa tũkorwo tũkuĩte ngoro-inĩ citũ wakorwo kuĩte mwana nĩ atige kũrũgama igũrũ rĩa Jesũ ithenya-inĩ rĩa Jesũ Kristo wakorwo kuĩte mũthuri nĩ atige kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Jesũ Kristo wakorwo kuĩte mũtumia mũigethe nĩ atige kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Jesũ Kristo nĩ kũrĩ makuaga aciari kũrĩ makuaga biacara ciao kũrĩ makuaga mawĩra mao tau he mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake kũrĩa cooperative ihinda rĩake rĩa kũritaya rĩakinya oigire ongererwo mĩeri ĩno athiĩ wĩra-inĩ atekũrĩhwo tondũ nĩ amenyerire kambuni na nĩ aira ona andũ arĩa twarutaga wĩra nao tondũ nĩmatwĩroragĩra athiaga rũcinĩ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ egũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa araikaragĩra tondũ nĩ atangĩkire meciria mũno tondũ anyitĩte wĩra ũcio tarĩ ngai yake anyitĩte kambuni ĩyo tarĩ yake mwathani arogocwo rĩu mũndũ ta ũcio Jesũ angĩũka ta hĩndĩ ĩyo no arathimwo tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kambuni ona ihinda rĩake rĩa kũingatwo rĩakinya ona thekagĩrĩrwo nĩ arĩa twatigĩte kuo ithuĩ twakĩũrĩte tene tani nĩ kũũra ndorire na magũrũ nderwo nĩ mũtumia ũyũ na rĩngĩ agire mwĩre rĩngĩ kwĩrwo nĩ mũtumia ũyũ ndũgathĩka nĩwe tume roho-inĩ wa mũgĩkũyũ atĩ gĩatumia gĩtĩkagio geka atĩa kĩoyũ ndietĩkĩrire kĩrare maidia rũtha nĩ rwathira na niĩ ndathikĩrĩria ndĩraigua tondũ ndambĩte kuoya leave ya 21 days ndĩraigua ta ndĩrenda gũcoka wĩra kũndũ kũu ngĩma tũtige wĩra tairi mũingĩ matiga Bwana asifiwe sana haya ona ndiathire kwandĩka marũa ndahũrĩire secretary ng'ania tanyandĩkĩra marũa hau ma resignation mũtumia agĩtĩkĩria githĩ tiwe kĩrĩa rĩrĩa kana kĩrĩa rĩnyuaga mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana noguo nĩguo twekire akĩamba kũiga thimũ thĩ akĩhũmũka akĩhũra rĩngĩ athikĩrĩrie kana nĩ kũrota kana ngĩmwĩra nyandĩkĩra marũa ma resignation na ndũkaigue thĩna niĩ ndanogio nĩ wĩra ndigũcoka kambuni-inĩ rĩngĩ magaranta rĩ arĩa magarantĩte rĩu tondũ ndarĩ na karũni gatarĩ kanene gatianyihĩire mirioni 3 mũtumia akĩnyũmĩria akĩnjĩra kau nĩ tũkũrĩ mwathani arogocwo hĩndĩ ĩyo nĩguo kanitha ũyũ wakorirwo wahandwo itingĩ theri akĩnjĩra tondũ kanitha ũyũ Ngai nĩ ekũũrĩkia rĩ menyera gũkorwo ũtarĩ wĩra tũingĩre ministry-inĩ ngĩmwĩra nĩguo wanjĩra wera mũru ndahũrĩire thimũ gĩtanda-inĩ ng'ania nyandĩkĩra marũa ma resignation hĩndĩ ĩyo andũ angĩ rĩ maraheo marũa mĩaka yakinya no matirenda gwĩka atĩa matirenda kuma noguo nĩguo gwathire tuokire o haha ngĩra Ngai rĩu nĩ ndigire wĩra na hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa nĩ aheagwo mbeca nyingĩ nĩ arĩhagwo 11,000 mwathani arogocwo Bwana asifiwe na John witũ akĩnegena mũno tondũ nĩ twabunjire karimũ gake tũgĩaka gũkũ nginya agĩtwĩra ni heri hiyo kazi ya Mungu ikae juu wakati baba yangu alikuwa kazi tulikuwa tunakula mzuri hawangechukua karimu yangu kana tiguo igire na kĩenda kwana ta nginyarara Ngai
tondu mbeca ciake twaciroririe Ngai nĩ mũithikiri erĩirwo mbeca ciacokanire cia baithikiri ciothe igĩkĩingĩrio kanitha-inĩ. Ũngĩaiguithirie John ũhoro wa kanitha rĩ Mwathani arogocwo. Ũbunja Karimũ baithikiri ndanona na nĩ mwana wa class 5 nĩ ũmwĩrĩire baithikiri. Bwana asifiwe sana. Tondu maũndũ nĩ mambia gwĩka atĩa nake mamu agakĩmwĩra unajua hiyo yote ni mambo ya Mungu. Nĩ ekwenda Ngai ũcio ndangĩenda Ngai ũcio we nĩwe ũratigwo hau ũkĩarĩria ni mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgendo rũkoragwo rwĩ rũraihu no nginya waũre na ũrekie kĩrĩa wendete mũno. No nginya wĩrute. Bwana asifiwe sana. Harĩ kĩrĩa gĩkuohete ũkĩige mũrĩmo ũrĩa tondu mũraika wa Ngai ndarenda mũndũ ũtitikanĩtie. Mũraika wa Ngai arenda mũndũ wĩ empty handed. Mũndũ wambĩte kũiga mbeca thĩ. Mũndũ wambĩte kũiga ũtonga thĩ. Mũndũ wambĩte kũiga ciana thĩ. Mũndũ wambĩte kũiga atumia na athuri thĩ na anake na airĩtu thĩ. Awĩra Mwathani arogocwo nĩgetha acoke harĩa athiĩ akagiane nake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana meharĩirie gũkorwo me empty handed. Bwana asifiwe sana. Oya iguoko wega Pastor Lucy tiga kuoya ũguo. Aya eke ndare moko ya moko wega. Wena mbeca cigana akaunti-inĩ? Pastor Lucy wena mbeca ngwenda mũthiĩ mũcire inyuĩ nĩ mũgũkĩbatara mahoya ma deliverance. Jakubu nĩ agĩethete indo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga atĩrĩ mũndũ wĩna tũbeca twake akaunti-inĩ atũige kĩ? Ona no oe akaunti namba njĩkĩre niĩ nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu indo iria igiragia tũtungate Ngai nĩ indo iria twendete mũno. Indo iria iragiria tũrathimwo na tũheo iheo cia Ngai matunda ma roho mothe kenda tũkorwo twĩ namo nĩ kaũndũ kanini mũno. Na nĩ kaũndũ ũngĩhota kũiga thĩ uge nĩ ndaiga maũndũ maya thĩ. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arehagĩrwo riboti ya ciana ciake akoiga nĩ kaba ciana cikare. Ona atwaria riboti monaga temũritu. Mwathani arogocwo. Akareherwo riboti ya mbũri na tondũ nĩ acigĩte thĩ ndaraigua rĩ ũhoro. Tondu nĩ aigĩte ngamĩra ciake thĩ ndaraigua rĩ ũhoro. Tondũ nĩ aramenya ngwatanĩro yake na Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Rebu ĩyo nĩyo Ngai arenda gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ thĩinĩ wa covenant prayers namba 11 nĩ kũiga kila kĩndũ thĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rĩrĩ mũraika wa Ngai one harĩa ekwĩnyitĩrĩra. Nĩ kĩrĩa gĩatũmire manyitane na gũkũ Ndira gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ. Nĩ ũrĩ weciria. Tareke tũthome. Tareke tũcokere haha kamũra-inĩ ga 24. Nake Jakubu agĩgĩtigwo wiki naho hau hagĩgĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. No rĩrĩ mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ. Nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra gĩtina-inĩ makĩgiana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtwarane. Nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ. Nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũka gĩtina-inĩ makĩgiana. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa nyoka yarumirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhĩtithia aciari aitũ a mbere. Bwana asifiwe sana. Mũndũ erirwo atĩa? Ona nyoka ageka atĩa? Akamĩgũtha kĩ? Ĩnayo nyoka yona mũndũ? Haha Jakubu ekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ kũramenyeka rũciaro rũrũ Jakubu aciarĩte nĩho mũhonokia koima.
Mwathani arogocwo. Na muhonokio uyu roima ruciaro-ini rwa Jakubu, Bwana asifiwe sana. Mukuri uyu roima ruciaro-ini rwa Jakubu, Mwathani arogocwo. Kirumi ni kiariho ati mundu agiana na nyoka, nyoka akamigutha mutwe, nayo nyoka ikaruma mundu na haha kuguru. Muraika wa Ngai akimenya uyu ni kumunyita ngumunyita haha thungwa-ini cia kuguru, athenyuke na igue ruo, nigetha ruciaro rwake rutikananinwo ni nyoka, nigetha ruciaro rwake rutikananinwo ni ndamathia, nigetha ruciaro rwake rutikanae kwihio ni mucukani. Mwathani arogocwo. Uguo arambiriirie kirathimo giake kuma hau athenyukiire gitina-ini giake gia kuguru. Ruciaro ruria ringitie murima uria rwathereirio hau, maciaro maria ringitie murima uria mathereirio hau. Bwana asifiwe sana. Ona mamuriirwo karũĩ-inĩ kariku. Mundu ucio agikiuga atiri, reka ndithiire amuguguthera. Nake Jakubu agikimucokeria akiuga atiri, ndikureka uthie tiga o undathimire. Bwana asifiwe sana. Arathimwo na hindi yo kuguru ni kunyi, kuguru ni gwiki atia. Mwathani arogocwo. Uguo ruciaro rwa Jesu Kristo ni rwehererio kirumi kia nyoka. Ruciaro rwa muriithi wa riithi rutiehererio kirumi kia nyoka riu kiehereirio tene. Ni tondu wa mundu uyu gwitwo Jakubu gukorwo ni etikirire kugiana na muraika, na thiini wa mbeu-ini ciake ni hari na muhiriga wa Juda, haria heritwo niho muhonokia geka atia. Uguo muhonokia kioneka kuma hari ruciaro rwa Juda, Jakubu ni arihite thogora. Mwathani arogocwo. Jakubu ni arihite ki? Ni arihite ki? No nigetha arihe thogora ri, aigite atumia kando, akaiga iritu a wira kando, akaiga ciana kando, akaiga mahiũ kando, agatigwo wiki. Mwathani arogocwo. Nigetha Ngai amwirathimire na nigetha Ngai amwiguuririe. Akimwira nie ndingĩkũreka ũthiĩ tiga o undathimire. Mundu ucio agikimuria atiri, witagwo atia? Nake akimwira, njitagwo Jakubu. Ugai ameni. Mundu ucio akimuria atiriri, na weri tondu ni woria kirathimo ri, witagwo atia? Akimwira nie ri, njitagwo Jakubu. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, ningi mundu ucio 28, ningi mundu ucio agicoka akiuga atiri, ndugucoka gwitwo Jakubu, no uritagwo Isiraeli, ni undu ni ugianite na Ngai ona andu na ukahotana. Mwathani arogocwo. Ngai kugiana kuria tugianite, kugiginyana kuria tugiginyanite, Ngai tuhotanire. Mwathani arogocwo. No tucenjerie maritwa maya, maritwa megiko, maritwa mamenekete ni Labani. Labani ndendaga kuigua Jakubu. Maritwa mamenekete itura, maritwa mataragweteka, utuhe ritwa ringi rieru. Na ritwa riri ugutuhe tondu twi empty handed, niwe ugutongoria rugendo rwitu. Ciana citu cie kuraihu, atumia itu me kuraihu, athuri aitu me kuraihu, ndungata citu cie kuraihu. Na tondu ni nie ndiracenjerio ritwa muthenya wa muthi, ihinda ria kinya no gucokaniriria ruciaro na no ndirurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganitie uguo kirathimo niwe uretha. Kugiginyana ni gwaku. Mwire na hinya, we niwe wiki uragiginyana. Bwana asifiwe sana. Tariu ri, ithe mutire na ciana, no ngaci haha mahoya-ini. Wacenjerio ritwa na wacenjerio muikarĩrĩre ni ameke wa enjoy. Ona ciana no igwĩka atia? Na tiga ũguo, ona andũ a itũra no megwĩka atia? Tondu marihoyaga gacukari gwaku, marihoyaga cumbĩ gwaku, no we wĩ wiki niwe mwei wa gĩthi. Mwathani arogocwo. Tariu tukiambĩrĩria wĩra ũyũ,
nä ndirikanaga nä harä må tungatä ri wokire agä tå hea advice na arä o kuo no må thä okire akä rå gama haha akä njå ria atä rä rä twarä na må tumia å yå wakwa atä må rä andå igana kå rä a må rathama Zimmerman twä na andå aingä ta Sunday twathomete andå atatå ngwendaga kå må he advice na må thikä rä rie tondå ndikwenda kuga nä å gå rå ki no andå atatå rä na kanitha å yå rä nä må kwenda å mwä cirie na må tige gå itanga resources. Bwana asifiwe sana. Må coke na haha wabici må thiä må ige tå tä tå u tå tatå haha må kuhanä rä rie no gå kå må tigane na tondå gå kå må tikaihå ria andå gå tigakä rona andå 10 kotarona itå ra rä a Ngomongo rä a rä hana ngä mwä ra må tungatä ri nä Ngai wä tanaga nä Ngai å heanaga direction ndwä koma kaburi-inä å tonete kanitha å yå tiga rä u Sunday weekdays å kä ihå rwo nä andå mwathani arogocwo ndwä thiä handå ona tå tiä thiä rå rå kia matukå ona tå tiä thiä rå rå kia mwaka no o haha no å goka weekdays tiga thikå iria mwä hokete kana mahoya ma Friday gå tihå ragwo må thenya wa wä ra ũkona Ngai nä ohora andå magoka na makaihå ra kani. Bwana asifiwe sana. Ndatutumire å thå ona ithuĩ tũtiamå tumire å thå no nĩ harĩa mũndũ akinyaga akaigua tha akona kĩoneki kĩu harĩ ũndũ ũngĩka woneke ta ũndũ ũcio wakĩra meciria maku. Ngĩmwĩra kĩrathimo gĩgĩkinyanĩra ti andũ othe makoragwo mahetwo maitho magima ti andũ othe makoragwo mahetwo matũ magima ma kũigua Ngai nĩ mũndũ ũyũ. Kĩrathimo gĩaku gĩgĩkinyanĩra we nĩwe ũkoragwo ũgiginyanĩte wega wa Ngai ũgĩkinyanĩra igũrũ rĩaku we nĩwe ũkoragwo ũcukumanĩte. Mũndũ ũcio akĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ndingĩkũreka ũthiĩ tiga o ũndathimire. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ ũcio agĩkĩmũria atĩrĩ wĩtagwo atĩa tondũ ũcio mũriganĩtie wĩtagwo atĩa we. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ndahoya Ngai anjenjerie rĩtwa. Nĩ njigĩte maũndũ mothe thĩ nĩ ndĩyaũrĩte maũndũ mothe no Ngai ũnjenjerie rĩtwa. Namba-inĩ ĩno ya 11 nĩ njigĩte maũndũ mothe thĩ na Ngai ndakũhoya ũnjenjerie rĩtwa. Mbeca itikũgiria ngũtungate ũtonga ndũkũgiria ngũtungate ciana itikũgiria ngũtungate atumia na athuri matikũgiria ngũtungate no ndakũhoya ũnjenjerie rĩtwa tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩragiana nĩ tondũ wake. Ndagũthaitha njenjeria rĩtwa ndagũthaitha ndathima niĩ ndĩ empty handed ndirĩ kĩndũ ndĩnyitĩire no nĩ ndĩrirĩirie gũkũgaya we Jehova Jireh. Amen. Ũngĩrirĩria kũgaya Ngai ndũngĩgaya maũndũ maigana. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrirĩria kũgaya Ngai ndũngĩgaya Meri. Gaya Ngai wagaya ũtonga wothe no ũngĩgaya ũtonga ndũnagaya Ngai no ũngĩgaya Ngai wagaya maũndũ mothe marĩa marĩ mũhuro wa riũa no kona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kĩambĩrĩria 32:29 Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ ndagũthaitha njĩra rĩtwa rĩaku nake mũndũ ũcio akiuga ũũ ũkũnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mũraika akĩmenya ndikwenda kũgiyo nĩ mũndũ ũrĩkũ na tondũ nĩnyonire nĩ kĩmũndũ gĩtungu kĩna hinya kĩnyuĩte thubu
kwa Labani akimenya riu uyu tondu ahoya kirathimo reke ndimurathime ndithie nigetha tiga kunjuria ki haya nigetha tiga kunjuria ki akimuria kunjuria ritwa riakwa niki agikimurathimira hau. Bwana asifiwe sana. Ndingiuma uta utandadhimite Yesu ndahoya kurathimo niwe ndingiuma utandathimite Baba naomba kubarikiwa nawe sitoki usiponibariki Baba naomba kubarikiwa nawe sitoki hapa usiponibariki unibadilisha Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ni mbarikiwa, nami naomba kubarikiwa nawe. Badilisha Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ni mbarikiwa, nami naomba kubarikiwa nawe.
tũnengerane moko-inĩ ma Ngai. O mũndũ nĩ ethaithanĩrĩre harĩ Jehova Jireh. Nĩ ihinda rĩa kũgiginyana twĩgwatĩre kĩrathimo, tũcenjerio marĩtwa na kwĩyaũra kĩrĩa kĩgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Kwĩyaũra kĩrĩa kĩgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online o harĩa ũrĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra. Nĩ ihinda rĩa kũringia kĩrĩa gĩkuohaga, kĩrĩa kĩngĩgiria ũrathimwo, kĩrĩa kĩngĩgiria wamũrwo, kĩrĩa kĩngĩgiria ũtherio. Nĩ ihinda rĩa kũgiana na araika Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũgiana na Ngai we mwenyewe, kũmwĩra tũrathime na tũcenjerie rĩtwa, nĩ tondũ nĩ twĩyaũrĩte maũndũ marĩa mega makĩonekana maitho ma mwĩrĩ. Nĩ twĩyaũrĩte maũndũ marĩa makenagia mĩĩrĩ. Nĩ twĩyaũrĩte maũndũ marĩa makenagia meciria na ngoro, tũkamaringia kũndũ kũraihu mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ twĩyaũrĩte itanda citũ cia mĩguongo njare wega na macuka marĩ riri, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Nĩ twĩyaũrĩte Ngai. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ toro na nĩ wĩtĩkĩrĩtie we Ngai. Nĩ wĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũkomete. Nĩ wĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũhurũkĩte. No toro ũyũ wĩ thayũ itanda-inĩ cia mĩguongo nĩ tũwĩigĩte thĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa ma tũkeyaũra maũndũ marĩa matũkenagia. Nĩ twĩyaũrĩte maũndũ-inĩ marĩa twĩciragia nĩmo mangĩtũma tũhurũke, tũkamaiga thĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũringĩtie merirĩria maitũ ma mwĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. Tũringĩtie meciria maitũ mathũku mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Tũringĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ maũndũ marĩa ĩriragĩria Mwathani, tũkameherania na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe. Tũrerirĩria kũrathimwo nĩwe nĩgetha tũkũgocithie. Tũrerirĩria kũrathimwo nĩwe nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩaku. We ti itherũ wĩ Ngai. Twĩyaũrĩte ciana citũ, tũkeyaũra atumia, tũkeyaũra ngombo citũ cia mũhĩrĩga wa Sara na wa Iburahĩmu. Tũkeyaũra maũndũ marĩa twĩgwatagĩra na tũgetĩĩa nĩmo. Tũkerirĩria kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twĩyaũrĩte maũndũ maya mothe na tũkamaringia karũĩ gaka ga kerubo. Tũkamatiga kũraihu tũgacoka ngurumo-inĩ nĩgetha tũgiane nawe Jehova. Tũgacoka kĩgongona-inĩ nĩgetha tũkwambararie. Tũgacoka kĩgongona-inĩ nĩgetha tũgũtĩithie. Tũgacoka kĩgongona-inĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru na rĩ hinya. Twahoya ũtũtherie ruo rũrĩa twĩna ruo ngoro nĩ tondũ wa kũgiwo nĩ Labani. Ngai twehererie. Maheni marĩa mahandĩtwo thĩinĩ witũ nĩ Labani, Ngai twehererie. Nĩ twamaringia. Kĩrĩa tũciarĩire maheni-inĩ nĩ twagĩthengia. Kĩrĩa tũciarĩire waganu-inĩ nĩ twagĩthengia. Kĩrĩa tũciarĩire ruo-inĩ na heho-inĩ tũkĩrĩagwo nĩ rwagĩ nĩ twagĩthengia. Twacoka ngurumo-inĩ cia kĩrathimo. Twacoka ngurumo-inĩ cia kĩrathimo. Twacoka ngurumo-inĩ cia kĩrathimo nĩgetha wĩgocithie Jehova. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũndũ gwĩtwo Jakubu hau arathimĩirwo nĩ aheire rĩtwa itheru akĩheta Penieli, nĩ itũũra rĩa kĩrathimo, na akĩhanda kĩgongona. Jehova mũthamaki wa thamaki, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũrathimĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twambararĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũririkanĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũhere ũũgĩ wa wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũrathimĩre ũũgĩ na ũrutani thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rathima nĩmĩ citũ tũkĩhunjia kiugo gĩaku o kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
tuhe hinya wa kung'aũrania mothamaki mothe ma nduma, no tuhere o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuhe hinya wa gũkĩrĩra mĩhianano yothe o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuhe hinya wa gũkĩrĩra waganu nginya wa mĩĩrĩ ĩno itũ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Twerirĩria kĩrathimo gĩa gũgũtungata, twerirĩria ũtugi wa gũgũtungata, twerirĩria gũkwambararia mũno Ngai witũ. Tũtigithũkanie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tũtigithũkanie na ruo rwakwa rwa mbani, tũtigithũkanie na ruo rwa kũrĩo nĩ rwagi, tũtigithũkanie na ruo rwa kũhenio ũhoro wa Recho na Lea. Tũtigithũkanie Ngai. Nĩ twanahenio nĩ mũtũrĩre, nĩ twanaheneka Ngai, nĩ twanekora nĩ tũciarĩire mehia-inĩ, nĩ twĩkĩte mawaganu maingĩ marĩ magigi, no Ngai tũrekere, no tũrathimĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ witũ wa kũgiginyana. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, arĩa maragiginyanĩra ũndũ ũyũ Mwathani, reke megwatĩre kĩrathimo. Maũndũ marĩa tũtitikanĩtie meciria-inĩ maitũ, ona ngoro-inĩ citũ, Ngai twaũre, ona ithuĩ nĩ twameyaũra. Angĩ twĩgwatagĩra mbeca tarĩ Ngai citũ, angĩ twĩgwatagĩra ithomo citũ tarĩ Ngai witũ, angĩ twĩgwatagĩra mĩgũnda tarĩ yo Ngai witũ, no nĩ twamĩiga kando. Mahiũ mothe me kando, ciana ciĩ kando, atumia me kando, aruti a wĩra me kando. Twambararia rĩtwa rĩaku twĩ moko matheri, tũkĩmenya haha noho kĩrathimo kĩngiuma, tũkĩmenya haha noho hinya waku ũngiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wanyitire Jakubu mũkiha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũgĩtheria rũciaro rwake rũrĩa rũimĩte mũthimo-inĩ wake, nĩ tondũ nĩ wamenyaga mũhĩrĩga wa Juda niho mũhonokanie kuma. Mũthimo-inĩ wake nĩ wamenyaga haha mũkiha-inĩ warumirwo, werirwo watũnganwo naguo nĩ nyoka ũkarũmwo hau. Ngai nĩ wohora rũciaro rwa Jakubu, nĩ wohora Jakubu kĩrumi-inĩ, nĩgetha mũhonokio onekane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi mwega. Jesu wĩ mũthamaki, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, twakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, tũkĩmenya ĩno nĩyo Penieli itũ, tondũ oigire nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ, nĩ ngacoka gũtũũra muoyo. Hihi tuonana nawe ũthiũ guo ũthiũ, ũgũtiga watuĩka maũndũ manene. Kũrĩa guothe waceraga wekaga wega, kũrĩa guothe waingĩraga nĩ kwariũkagia andũ, kũrĩa guothe waingĩraga nĩ kwahonagia andũ, kũrĩa guothe waingĩraga andũ nĩ mahũnagio. Ũguo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega, wĩhokere andũ aya ũtungata mwerũ, twĩhokere ũtungata mwerũ, twĩhokere ngoro njerũ, twĩhokere mĩĩrĩ mĩerũ ĩtekwagana na ĩtekũingĩra mehia-inĩ, mĩĩrĩ ĩtekwĩrirĩria indo cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩhokere ũtugi mwerũ, twĩhokere riri mwerũ, twĩhokere mĩĩrĩ ĩtarwaraga, twĩhokere mĩĩrĩ ya gũgũteithia Jehova, nĩgetha tũhote gũgũtungata thĩ ĩno yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku Ngai, ndahitha ũtugi ũyũ moko-inĩ maku. Mũthenya ũyũ witũ wa 11 nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro nawe, nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩ ũgũtũrathima, tondũ nĩ twĩ moko matheri. Nĩ twaiga indo ciothe thĩ iria ingĩtũma twĩtĩye, iria ingĩtũma twĩgũthe gĩthũri. Nĩ twamenya na nĩ twataũkwo indo ici nĩ ikũgiria tuone Ngai, indo ici nĩ ikũgiria twĩrathimĩrwo, nĩ tondũ nĩ indo cia gũthira. No kiugo gĩaku gĩtiethira, kiugo gĩaku gĩtiethira. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai, ndahitha andũ aya moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Ngĩmendithĩria thayũ na gĩkeno ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ngĩmendithĩria hinya wa matu-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Tũtikwĩhoka indo cia thĩ, tũtikwĩhoka ũtonga wa thĩ, tũtikwĩhoka atumia aitũ na athuri aitũ,
Tutikwĩhoka ciana citũ, tutikwĩhoka mĩgũnda itũ, tutikwĩhoka mahiũ maitũ, tũkwĩhoka kĩrathimo gĩaku Ngai, tũkwĩhoka ũtugi waku mũrĩithi mwega, tũkwĩhoka thayũ waku Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno na twakũgoca mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Wega waku reke ũtũigane, thayũ waku reke ũtũkinyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nĩandiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mariu. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya niĩ rĩu. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno, na rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani
kuraya udongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kuraya nyonie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Ngai wothi wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo werikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhaka wa ngoro yakwa we ndũgatige mehia mawaganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu Baba nĩ waigire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatunine ririkana we Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie bara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie bara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe
Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ririkana we Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magara ciothe matuĩke rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magara ciothe matuĩke rũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba
itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ Ngai wothe wa Iburahĩmu ithe witũ ameamburugwo thikĩrĩria ũnjĩtĩkia rĩngĩ gongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthiũ baba nĩ waiyire ngara mĩaka 40 nyendo rĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatunine. Thank you Lord. Tũiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tũgwĩta our mom oke atũheo kĩrathimo na agĩtirihe. Karibu sana. Ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Nitwacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ watwarĩria thĩinĩ wa Genesis 32:22 na nĩ watwarĩria o ũrĩa ũkwendaga Ngai na watũririkania ũhoro wa mũndũ wĩtwo Jacob ũrĩa akinyire handũ thutha wa kuma Bethel kwa anko yake Laban na nĩ kũrĩa athiĩte agĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ kũrorĩte nĩ tondũ ũrĩa Esau arĩ na ũru nake na ũrĩa Esau amwĩthagĩra kũmũraga. Na rĩrĩa acokire tondũ agĩthiĩ kũu athiĩte iyĩte kĩrathimo na iyĩte ũrigithathi acoka nĩ amenyire ndakũingĩra nyũmba ya ithe atari ũguo. Na nĩho twerwo nĩ kiugo atĩ akĩringia ciana ciake 11 akĩringia atumia ake erĩ na akĩringia maid servants ake erĩ agĩcoka agĩkora mũndũ warũgamĩte hau na nĩho amũnyitire makĩambia kũgiginyana nake. Koguo akĩringia famĩlĩ yake kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ũtukũ mũgima makĩgiana na mũraika. Na kiugo gĩatwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku makĩgiana nginya mũraika akĩmwĩra nĩ gũtherũrũkire ndekia nĩgetha ndĩthiĩre, akĩmwĩra ndigũkũrekia ũtandathimĩte. Kĩrĩa Jacob abataraga kĩrathimo na nĩ abataraga gũcenjerio rĩtwa tondũ nĩ amenyaga rĩtwa rĩu rĩarĩ na mageca. Na rĩrĩa ona gũthirwo nĩ mũraika ndaigana kũmũrekia ona igua ruo atĩa, tondũ nĩ atuĩte matua ma atĩ ndekũmũrekia. Magiginyane nake nginya rĩrĩa arĩgarũrĩrwo rĩtwa tondũ nĩ anogetio nĩ rĩtwa Jacob rĩihũrĩtwo nĩ maheni na wara na wici, agĩcenjerio rĩtwa. Na nĩho mũraika amũririe wĩtagwo atĩa. Kiugo gĩatwĩra atĩ amwĩrire etagwo Jacob, akĩmwĩra rĩu rĩtagwo Isiraeli. Na kuma hau na hau Esau ndahotire kũnyita Jacob amũrage,
na hau niho waririkanire Jacob no kimwika maundu manene. Na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria Ngai mwene hinya wothe. Mũthenya wa mũtheri, mũthenya witũ wa 11 thĩinĩ wa covenant prayers, na ithuĩ watwĩra tũrekie maũndũ mothe. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra maũndũ mothe matagĩrĩire, tũgũkenie kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararie Ngai mwene hinya wothe na tũgũthathaie tu. Nĩ tondũ wa tha ciaku, wa ũtugi waku, wa wĩhokeku waku, wa ũnene waku na wa wagĩrĩru waku. Nĩ twaiga maũndũ mothe thĩ, nĩ twarekia kila kĩndũ tũkũmathie we, tũgarũrĩre marĩtwa. Ngai nĩ tũnogetio nĩ marĩtwa marĩa tũtuagwo nĩ andũ. Nĩ tũtuĩtwo kwa ihinda rĩnene akombi, arĩa makoragwo na mathĩna, akombori a mission, ahoi, athii a kanitha tuonekage tarĩ tũhũ, marĩtwa maingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, cenjia marĩtwa maitũ, cenjia marĩtwa maitũ. Weheririe rĩtwa rĩa ũtunyani harĩ Jacob, rĩa maheni, rĩa wĩiru, rĩa ũũru, ũkĩmũtua Isiraeli ithe wa rũrĩrĩ. Wĩ mũrathime Ngai, tũririkane ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ. Marĩtwa maitũ nĩ manungĩte, maranunga ũmaraya, maranunga ũtharia, maranunga wĩici, maranunga ũtunyani, maranunga maheni, maranunga njambanio, maranunga kwaga kwĩhokeka. Marĩtwa maitũ nĩ magacu, tũcenjerie marĩtwa. Na ithuĩ tũtigũkũrekia nginya ũcenjie marĩtwa maitũ, ũtũtue arathime nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũnene waku. Jacob gũcenjerio rĩtwa gĩtuo Isiraeli, even rũciaro rwake nĩ rwacenjirie, nginya atumia ake nĩ macenjirie, ũkĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na ithuĩ noguo twahoya, ũtũiguĩre tha, ũtũririkane, ũtũrũĩrĩre Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Watũmire tu nĩ kũhetũkĩra kĩrathimo kĩu gĩatuire Joseph ambassador bũrũri-inĩ wa Misiri. Nĩ kũhetũkĩra kĩrathimo kĩu tu gĩatũmire Juda niho kĩhumo kĩa mũhonokania kĩoimire. Kũhetũkĩra kĩrathimo kĩu tu rũciaro rwa Jacob rũkĩtuĩka rwa mũhĩrĩga wa Lawi. Ngai wĩ wama, wĩ wama Ngai, wĩ mũtheru. Kũhetũkĩra kĩrathimo kĩu arathimire Jacob, nĩkuo Paũlũ oimire kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin. Wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Kuma kĩrathimo-inĩ kĩu Ngai mũtũra muoyo, no kuo mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi kũimire Musa. Mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi gũkiuma Harũni, gũkiuma thĩnjĩri Ngai nginya Aeli. Nĩ kĩhumo kĩa mũndũ gwĩtwo Jacob. Twagũtĩĩa mũno, na ithuĩ tũririkane, tũiguĩre tha, tũcenjerie marĩtwa. Mũthenya ũmũthĩ wa 11 nĩ mũthenya namba 11, atĩ watũtarĩria wega, watwĩra nĩ mũndũ kwĩyaũra maũndũ mothe, atigwe wika, nĩgetha akũmathie na nĩ egũkuona. Nĩ njũĩ mũthenya wa 11, nĩ njũĩ tukiuga tũnine thikũ 40 utakuwa umetenda. Kũrĩ arĩa wacenjerie ndagĩka-inĩ ici, wamahe mawĩra, kũrĩ arĩa watua Ngai mũtũra muoya thĩnjĩri Ngai wamatua mũhĩrĩga wa Lawi, kũrĩ arĩa Ngai wamehokera ũũgĩ na ũtongoria kana leadership ta Musa, nĩ kũrĩ arĩa wacenjia maũndũ maingĩ nginya njiarwa citũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia.
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Tugatĩĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai Mwathani arogocwo na tukahe Ngai ũgoci wothe nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhe na twakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani na wa our Archbishop John Githiri na Ngai agĩkũrathime nĩ ũtungata ũcio. Ndikwenda kuongerera mũthenya ũmũthĩ harĩa hothe tũgũtinda tũratinda tũgĩthaitha Ngai atũcenjerie marĩtwa. Ndũkae kũreka mũthenya ũyũ ũkinye koguo tũgĩcemania thaa thita cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrehoka ũgũkorwo ũgarũrĩirwo rĩtwa. Kĩrĩa ũrahoya na kĩrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre, thiĩ na mbere kũmũthaitha ũkĩmwĩraga Ngai, niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, ndahoya gũcenjerio rĩtwa rĩakwa nĩwe tu, ndahoya gũtirĩrwo gĩthithi nĩwe, ndirikana na ũnjĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria na tũgagĩcokia ngatho nĩ kanitha witũ wa online. Ngai amũrathime rĩothe tuma nao na Ngai amwĩke wega. Twacokia ngatho nĩ ihinda rĩanyu na oho na thĩinĩ wa television ya Theophilus. Ngai nĩ tũrakũhoire ũtũhũndũrĩre mĩtambo itũ ya Theophilus television na nĩ ũcokirie mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ tũngiuga no tũkire nĩ wega Ngai. Mũthenya wa ira nĩ tũraugire ti kawaida, nĩ tũramenyire ti kawaida ku atĩ kũrokaga rũcinĩ tũkonaga, tũramenyire nĩ tha ciaku no ũtugi waku. Ndahitha Theophilus television na thakame ya Jesũ Kristo, Theophilus Media Network Limited na thakame ya Jesũ Kristo, Theophilus Workers na thakame ya Jesũ Kristo. Onao ndameteria rũirigora mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao. Marathime no meke wega, no marũĩrĩre, no mahithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtinda tũgĩthaitha Ngai atũgarũrĩre. Number 11 nĩ ũrĩa nĩkĩo igua mũndũ aragio rĩrĩa arathiĩ ũkaigua ũkoria mũndũ ũrathiĩ atĩa, atĩ ũcio tũmũcemanie nake. Andũ maugaga auma kĩ? Pastor Moi number 11 wika. Ũguo nĩ kuonania atĩa Pastor Lucy auma magũrũ na imwe ika aime ika. Ũguo aikũrũkĩte ika na number 11 aikũrũkĩte ika. Mũndũ ahĩnja mũno eragwo ĩkĩ? Number 1 ndarĩ ũndũ ũngĩ. Tarĩu ciro tũngiuga atĩa Kamau? Nĩ number 1 atĩ nĩ 1 GB. Ciro nĩ 1 GB. Ciro nonera Kamau marakũingĩrĩra. Rĩu nĩ kwĩrutanĩria kũrĩa ũrĩage gĩkima kĩnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo number 11 mũndũ nĩ gũtigwo wĩika keheri-inĩ na Ngai. Mũndũ arwara atiga gwĩika, ũtarĩ mũndũ ũrakwarĩria, ũtarĩ mũndũ mwĩnake. Koguo rĩ, ririkanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩrire mũno Bishop Mokite Makandiga, gĩtigwo ndĩika, ndagĩtarĩ nĩ ciaremwo nĩ gũtiramenyekana nĩkĩ, no ruo gĩtwarwo rumu yakwa ndĩika. Ngĩririkana hena mũrata wakwa wanjĩrĩte atĩ nĩ kũrĩ karumu andũ matwaragwo karĩa karonekana mũndũ e hakuhĩ gũkua. Rĩu ndaririkana ndĩ rumu-inĩ ndĩika gũkirĩte ki. Koguo nĩ ndarĩrire mũno ndoragia kũrĩkia thaa cigana. Koguo he handũ mũndũ atigagwo gatigwo wika ũkerĩra Ngai, nĩho hau lea no ethikĩrĩria na Ngai akũrathime nĩ gũka. Koguo nĩho hau no igua bita ũgatigwo wĩ Nyambura nĩ ũraigua kana no heho ũraigua tondũ nĩguo wĩkũnjirie ũguo mũthĩ ko ũtarĩ ũrarĩa na we ndũkĩrĩ 1 GB nginya Ciru none ndeyũmĩtie. Kamau Nyambura nĩkĩ? Koguo Ngai atũteithie atũririkane nĩgetha twĩrutanĩrie tũthaithe Ngai. Mũthenya ũmũthĩ nĩ wakwĩra Ngai ndirikana tu. Through mũthenya ũcio watũmire rũciaro rwa Jacob ruothe rũcenjie, ruothe rũgĩcenjia. Na ithuĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 13 tũtigaikare mũno nĩgetha tũtikae gũkorwo
tukinogia andu muno ni tondu wa rucio, tondu andu no marenda kuhuruka nigetha makome. Ngai ndaria kirathimo iguru ria andu aku na ni ndamarathima, ndametiria a sufficient grace muthenya wa umuthi, mage na ihinda ria gukaira, mage ihinda ria mundu kumathio wire mage guthaitha umacenjerie maritwa. Ngai tondu ni woroiga thiini wa Isaia 59, mato maku matire njika, maitho maku matire njereri, guoko gwaku ti gukui. Ndeti uhonokanio waku iguru rigia andu aya, ndetia kirathimo giaku umaigure othe megukwira. Urerire Israeli thiini wa Numbers, maundu mau mwanjira ngiiguagira na mato makwa no mo ngumwikira maririkane uria megukwira muthenya wa umuthi. Ndamahoera kirathimo no tugi wa Ngai na tha cia Ngai, aria matarihite nyumba maringire ciama, rathima tu wira wa moko mao, aria matarihire ciana school fees twi thiini wa third term, na kuri andu matari ma clear nginya cia first term. Ngai we niwe mwene gold and silver, kirikaniro kiranjira ati ni ciaku. Ngai witu maririkane, aria matari gia kuria na gia kunywa maririkane, aria matoy uria megwika wira ni muthiru ni afute wira matiu megwika atia. We niwe munene na we niwe mwihokeko, niwe uthondekaga njira. Ngai witu mathondekere njira. Ni ndarekereria kirathimo rito-ini ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Ngai witu ni mwega na ni mutheru, tuge ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Gutuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matwihagia, no gutonokia ri tuonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai aromurathima na mwike maundu mega yuma Covenant Prayers Day 11. Tugucemania umuthi thiini na no twandikirwo ni John Kush. Ngai akurathime. Covenant Prayer Day 11 kwa thiini wa kiambiriria 32 from verse 22 to 30, na theme ya umuthi ni God to change our name, na tugarurira marito twitwo blessed one ni tondu wa tha cia Ngai, no tugi wa Ngai na wihokeku wa Ngai, na ni Ngai mwega na Ngai munene. Twamwendera kirathimo, ni ngatho twambiririo tha 5 na ndungata ici cia Ngai, na twakirikiria tha ici tha 8 na ndagika 19. Tugucemania tha 6 athiki hada tha 5 cio tukunyingi umuthi nigetha tuingire thiini wa day 12, na Ngai witu amuruirire na muhithe na muike wega. Tucoke kuri kwaya, ndona tuiritu ni twehaririria nigetha tuingire thiini wa ihinda riu turikiririe na rwimbo wega, na Ngai witu ni mwega. Ngai amurathime na muike wega. Rĩrĩa Ngai aingatĩra wa Iburahĩmu na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maaĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maaĩ. Rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maaĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maaĩ. Oi, oi, mami, mami, oi, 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 mami nĩnyotie, oi, oi, mwana wakwa gũtirĩ maaĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maaĩ. Rĩrĩa Ngai agagira werũ-inĩ, akiga mwana haraihu ndakone agĩkua, nake Ngai
akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Rĩrĩa Hagai aragire werũ-inĩ, akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩ nyota, oi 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 mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩ nyota, oi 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 mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ, akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ, akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩ nyota, oi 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 mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ, oi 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 mami nĩ nyota, oi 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 mwana wakwa gũtirĩ maĩ, werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.